Ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ wĩkuo noguo kamenya ka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ. No mbere ngũtwarĩte mwena ũngĩ wa studio tondũ ndĩrona mũndũ wĩtwo Mike Jenga na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩtũ Ihũra meharĩrĩrie nĩ ũndũ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ. Kenya ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mwĩkũĩrwo wa ũici wa njũragano mwena wa Soweto Njirũ nĩ oragĩtwo thutha wa kũng'ethanĩra na maabithaa a borithi gĩcigo-inĩ kĩu. Obithaa mũrũgamĩrĩri wa ũthuthuria gĩcigo-inĩ kĩa Kayole na Ruai augĩte mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta John Kamau aranjirie kũrathũkĩria maobithaa a borithi rithathi thutha wa kwĩrwo eneane na ngucanio-inĩ ĩyo ararathwo na gũkua. Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩrĩ ũhoro ũcio makĩria. Itũũra-inĩ rĩa Dhahabu Soweto Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi, nyũmba-inĩ ĩno ngoroba-inĩ ya kerĩ nĩkuo kũratuĩka mwĩkũĩro wa ũici na njũragano matũũra-inĩ ma Kayole ekwĩbithĩte mbere ya bithũkĩirwo nĩ maobithaa ma borithi kuma Njirũ Sierra 1 na Soweto. Mwĩkũĩro John Kamau thutha wa kwĩrwo nĩ maobithaa ma borithi ebeane ndaigana gwĩka ũguo na ithenya-inĩ rĩu nditumũrano gatagatĩ-inĩ ka maobithaa ma borithi ĩkambĩrĩria ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mwanake ũyũ kũrathwo rithathi na gũkua bau bau na obithaa ũmwe agatigwo na nguraro cia rithathi kũgũrũ. When he was informed to surrender, he came out of his house firing, and as a result, as we are talking now, one of our officers is nursing gunshot injuries on his left thigh. Obithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria Kayole na Ruai augĩte marekũwa Kamau nĩwe wacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa obithaa wa ũthuthuria ceceni-inĩ ya Makandara David Mayaka mweri ũcio ũrathirire, na ũũ nĩ thutha wa kũbithũkia mũcinga na rithathi 12 na maciringithania makona mũcinga ũcio noguo wabũthĩkire. I can authoritatively say that he is one of them. In fact, he is the one who pulled the trigger to the officer. And that was the intelligence that we gathered from the border rider. Kũratuĩka mwĩkũĩro ũyũ akoretwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩrĩa kĩragagia aikari matũũra-inĩ maya na ciĩko cia ũici na njũragano gĩkĩbũthĩra bikibiki o ta ũrĩa mbica cia CCTV cionanagia atĩ obithaa Mayaka arathirwo nĩ andũ atatũ marĩ bikibiki-inĩ thutha wa kũmũkora agĩcenjia kũgũrũ kwa ngari mathaa-inĩ ma ũtukũ marĩ na mũtumia wake. We still have one suspect who is on the run. He either has two options: to surrender, or we look for him, as we have done with this one today. And for those who are still thinking of engaging in criminal activities, this is my warning that we are after them. Borithi nĩ mabithũkĩtie mũbuko ũiyũire thimũ mĩthemba ĩtiganĩte nyũmba-inĩ ya mwĩkũĩro rĩrĩ mwĩrĩ wake ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City ũgĩeterera gwĩkwo ũthuthuria wa kũmenya ũhoro mwĩgiĩ na kũrĩa aumĩte. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ na ndĩrenda gũtiga moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga. Jenga wa Mbui, good morning. Good morning, good morning my brother. Ũhoro wa rũcinĩ? Ndĩ mwega biũ na ngakena nĩ gũkuona. Niĩ na niĩ ngacokia ngatho mũno. We nĩwe wakinya thaa ici. Ĩĩ. Ithuĩ gũkũ tũkinyire kwĩna nduma. Inyuĩ mũkinyire maragĩte nyina. Ĩĩ, Nairobi ĩhana atĩa? Nairobi ĩhorerete. Kũhorerete biũ, gũtirĩ na kunuka na cere. Nĩguo, nĩguo. Ciana no ikĩhingĩte cia makahingũra Monday. Koguo ona thukuru ĩrĩa ũnjĩraga mũriganĩtie ndĩrĩ na inegene. Ndĩrĩ na inegene, na plus again, ona traffic nĩ njega mũno. Ĩĩ. Na ndiũĩ kana nĩ andũ maratiga ngari mĩciĩ, nĩ tũramuramuraga ngathĩti mũthenya wa ira ĩ. Ĩĩ. Tũkore kahi nĩ andũ maratiga ngari mĩciĩ nĩ ũrĩa kũnyitanĩte. Ona nĩ ndĩranire kĩndũ kĩretwo he story na nĩ ngwĩra mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Mbui amĩrore. Ĩĩ. Andũ mareka kĩndũ gĩgwĩtwo carpooling. Oh. Carpooling, mũkaingĩra mũgathiĩ hamwe. Ĩĩ. Tukauga ũmũthĩ tũgũthiĩ na yaku. Kana wiki ĩno tũrathiĩ na yaku, wiki ĩno ĩngĩ tũrathiĩ na ya ng'ania. Ongo ithuothe tũikaraga estate ĩmwe. Nĩguo. Rĩu waigana wa merĩ rĩ, betũrũ ĩkaihũra. Anga tumĩte mwĩmuto tũgoka na ĩmwe nginya andũ a Gĩtathurũ. Ithuothe tũgaikũrũka tũgoka na ĩmwe. Anga tumĩte Kiambu tũgoka na ĩmwe. Rĩu Kiambu tũgoka na ĩmwe. Rĩu andũ nĩguo mareka. Rĩu mũndũ ũrĩa ũgĩkorwo na thĩna nĩ kata ĩ. Tondũ gũtirĩ tarĩu mũndũ kata maruta nake, gũtirĩ mũndũ maikaranagia nake marutaga wĩra nake. Rĩu kata no agũrire kanyamũ getagwo gathugui. Anyway, kĩharo nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Njenga, ũmũthĩ mũrarĩrĩria kĩ? Ũmũthĩ tũrenda kũrora ũhoro wĩgiĩ biacara. Na mũno makĩria mahinda-inĩ maya no igua ta rĩu ũrĩa gũikarĩte nginya economy ũrĩa ĩhana. Na kwĩ andũ biacara ciao na mũno makĩria iria ciĩtagwo startups, SMEs na iria ingĩ, biacara ici nyinyi nĩ maragera mahinda maritũ mũno. Thank you. Asante. Kĩharo nĩ kĩanyu. Ngatho nyingĩ mũno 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 mũno, na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV, na matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa rũma, tondũ ũtarĩ na thayũ ona gĩkeno gĩtirĩ ho. Karibu sana njamba ya wĩra. Kũhana atĩa mũndũ? Gũtirĩ kanaĩ. Tama nĩ mũigo ũcio. Toria ibũrũri cia wĩra rĩu no nginyagia ithiĩ ũkĩmenyaga nĩ atĩa. He mũndũ arathekire mũno aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ nguo cia goro ũguo mwetaga aboroni. Ndamwĩra aboroni nĩ kĩrĩa ũhũthagĩra. Rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ waku. Wakorwo nĩ surgeon. Matharaita make nĩ tũhiũ. Nĩma. Na nĩ akĩrĩ ona aboroni Na akĩrĩ na aboroni yake ya white. Na ingĩ ĩkoragwo nacio. Mwarimu rĩ, nĩ nyamũ ĩrĩa ya kwandĩka. Matharaita make nĩ coka na raba ĩrĩa ya kũhura. Ĩrĩa ya kũhura ũguo. O koguo mũndũ ũrarĩma icembe. Nĩ ũmwe wa matonyo maku. Mũndũ wĩ handũ mbucĩrĩ-inĩ ya mũthuri wĩtagwo Karũri. Wa kũrĩa Santuri. Nake ũngĩmũkora na aboroni ciake cia wĩra. Na twĩhagĩria kanyama hau mũno. Na nĩwe nĩ ndwaga na andũ a mbucĩrĩ tondũ ũmoragia atĩrĩrĩ. Wakimwĩra nipimie kilo mbili. Maita maingĩ agĩkora nĩ ng'ombe njuri. Rĩu endaga gũtinĩria mbaru. Ũkamwĩra niĩ ndũkandinĩrie mbaru. Niĩ nyendaga haha. Ndona haha. Gwakwa ndirĩ na ngui. Ndũkandinĩrie mbaru. Agakauga nake mwene. Augaga ndĩmĩceme kuma haha. Atĩ mwene rĩu ũkamwĩra mũndũ rĩu ngingo ngũtwara kũ? Agĩhĩ we gĩkĩ ũguo ta cera cera ĩ. Wahota gũkorerera harĩa kĩnuku-inĩ kĩa kũgũrũ. Kĩnuku kĩega handũ hega. Nĩ wageithirio nĩ ndagĩtarĩ Beth Mũtũgũ. Oh, asante. Thomithagia kũrĩa Kenyatta University. Na atĩ nĩ shabiki waku mũno. Oh, thank you. Wa Friday. Thank you, thank you. Asante sana. Asante sana daktari. Mũno mena ndagĩtarĩ Regina Kamuhu. Othe othe na ningĩ twacokia twakĩaria na ũrĩa ũrakĩndũmĩte ndacokia twakĩaria na Professor Karanja wa Kabare. Na akĩnjia nĩ agagĩũka na njĩra o ũrĩa tũkoretwo we've been very consistent. Na njũĩ tondũ ndagĩtarĩ nake nĩagĩthomithagia kũrĩa University ya Kirinyaga. Anjĩra ona universities itirĩ iramenya ikadimĩti ciana atĩa. Tondũ kũratuĩka atĩ minister nĩ oigĩte handũ ha capitation mbeca iria itũmagwo kuma kũrĩ thirikari ithiĩ kũrĩ thukuru nĩ kwarĩ kũgĩa na circular. No ndĩreroima ya kuga atĩrĩrĩ ciana tondũ nĩ igoka rĩ ikarĩha atĩa iroka atĩa. So nĩ wega tũ appeal kũrĩ CS atĩrĩrĩ rĩu tiga gũkomera tiga gũkoma wĩra-inĩ waku. Direct njũĩ ndiũĩ kana nĩguo mũramenya ciana ikwadimĩtwo atĩa ndagĩtarĩ? In fact niĩ ona ndĩronire university ĩrĩa andũ nĩ marathongathongithirie citwanga igoka mweri 25 na 26 September nĩkĩo mahote nginya kũ apply mbeca. Ndĩrona ngwĩciria ciana ici itiramenya nginya ũrĩa ikũ apply mbeca ici cia new funding model. Ngwĩciria nĩ twagĩrĩire nĩ kwĩra aciari na ciana meke mathiĩ methe makue mbia mathiĩ makagĩre mbia mbeca itionekaga raithi. Koguo igua handũ hena mbia rĩ wĩ mwana thiĩ ũ apply nĩkĩo ũhote gwĩka atĩ gũthoma. Ona ta rĩu Moi ndiũĩ kana nĩ Moi nao ndĩraigua atĩ maratindĩkire nginya nganja Nyoari. University nyingĩ itiramenya kana nĩ megwĩta ciana. Koguo nĩ wega twĩre CS atĩrĩrĩ direct ruta circular either ũtĩrie admission Kana ũheane directive ng'ima, tondũ ĩno nĩ public institution. Tene mbeca njega ciatũmagwo direct kũrĩ thukuru, rĩu thaa ici gũtirĩ kũramenyeka igũthiĩ nako. Rĩu aciari maikarĩte ta rĩu akorwo kũrĩha 7% ĩno twaragia nawe ũhoro wa need nĩ 7%, ũndũ ũyũ no nginya ũkĩrĩhe kũringana na ũheirwo sponsorship ya thirikari, na ĩkorwo mwana nĩ applyte nĩ ũndũ wa Higher Education Loans Board. Rĩu rĩ ndũgũkĩrĩha matigari ma 7 rĩu pa 7% makota medicine 7 720,000. Njenga mwaka mũgima mwana ũreka medicine arĩha 720,000. Rĩu rĩ tũrakĩria maũndũ maya na nĩtwarĩtie mũno na kwara marĩ njenga ndua nĩ ĩtĩragio no muge ciana ithome ũrĩa irathomaga twĩharĩrie. Wambe tucoke haria tukorwo twĩharĩirie tũrutie nditi. Ĩni. Tũrutie nditi na tũke tũkĩũĩ nĩ atĩa ũmũthĩ he kĩama ngoragwo gĩtagwo G16. Na he mũthuri ũmwe witũ mũmemba tũkũhurũkia ũmũthĩ Pole. Wĩtagwo Gershon Ngugi, tũmwĩtaga Jerry. Arahurũkĩire kũrĩa Nazareth Hospital na nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ mĩtaratara ĩragĩthiĩ na mbere ya kũmũruta kũrĩa Nazareth, coke atwarwo kũndũ gũgwĩtwo PCA Riara kuma thaa 5, kumanagia na hau tũcoke tũmũtware gwake The Orchard. Ona kwĩ mũthenya njĩrĩga kũhũrĩra twĩ gwake. Ĩĩ, nĩ ngũririkana. Ĩĩ, kũndũ Pole hau sana. Hau Nazareth tũkũmũtwara na hau hetagwo Orchard Farm Kĩmorori, nĩkuo tũkũmũhurũkia na twakiuga arohurũka ũhoro. Gershon kana Gerry arĩ akoretwo e ambassador for a very long time bũrũri-inĩ ũrĩa ambassador marĩ ambassador for a very long time. Ithuĩ twĩna mũthuri mũrata witũ mũno nĩ ũmwe wĩtagwo Maina wa Limuru, nake maitũ wao nĩ arahurũkire, koguo ndauma kũu nyingĩ njikũrũke kwa Maina wa Limuru o gwĩtwara rambirambi citũ. Na hau Orchard rĩ he mũndũ tũgũranaga nake kanyamũ. Ah. Tũtige twaiguana. Anjĩrire nĩ wega ũkarita wĩra kũndũ na kũu tondũ kwĩna oxygen njega. Ĩĩ, kũu nĩkuo oxygen nĩkuo ĩthondekagĩrwo. Na hena rũĩ. Asante. Afilipi 4:19, Afilipi 4:19 ruga, nake Ngai wakwa nĩarĩmũhingagĩria mabataro manyu mothe kũringana na ũtonga wake mũingĩ ũrĩa tũheagwo na ũndũ wa Kristo Jesu umĩte kwĩ Ngai. Amen. Kiugo kĩa Mwathani, Afilipi 4:19. Na ndakĩnyita ageni itũ a ũmũthĩ, Ndagĩtarĩ David Kavata, karibu sana. Ĩĩ, bwana njega. Ĩĩ, ũrĩa- Na Ndĩritũ. Karibu sana. Niĩ ndĩ kuo gũkũ no tũragĩthomia ciana, ndũgakĩigua challenges iria twĩ nacio imwe nĩ icio, tondũ matirĩ marakĩmenya ũrĩa megũgĩũka gũthoma, no nĩ tũrakĩhoka maũndũ nĩ mekwagĩra. Maũndũ gũtirĩ ũndũ wambagĩrĩria wĩ mwega, maũndũ mathiaga magĩthondathondekwo. Niĩ ndĩrĩ o kuo, ndĩrĩ o kũrĩa Kĩrĩnyaga University, twĩna ciana icio na iria ingĩ tũgĩkoragwo nacio gũkũ. Ĩni. Thank you mũno. Na ningĩ twĩna Biti wa Maitha. Biti wa Maitha, karibu sana. Thank you mũno. Geithia eroreri a Kĩmũrĩ na arĩa marakũigua no gĩtwĩre Biti wa Maitha no. Eroreri a Kĩmũrĩ, nĩ ndamũgeithia rũcinĩ. Njĩtagwo Biti wa Maitha na niĩ ndĩ mũhũri wa biacara, ndĩ mũtumia na ndĩ mũciari. Ĩĩ. He ũringana maũndũ macio mothe ũhotaga atĩa? No kũnyitithania nĩ grace ya Ngai. Maũndũ matatũ. Ĩĩ. Uga mũtumia, mũhũri wa biacara na na mũciari. Okay. Ĩĩ. Ũhũraga biacara ĩrĩkũ? Difference ĩkoragwo nĩ kĩ rĩrĩa ũkuga ndĩ mũtumia, mũhũri wa biacara na mũciari? Mũndũrũme ekuga atĩa? Kana mũndũrũme nĩ kuba ngari, kuba Onake no ndereba? Mũciari, mũthuri na mũhũri wa biacara korwo nĩ ahũraga biacara. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩno ya arũme rĩngĩ twĩragwo atĩ no airbags, we die like men. You have to die like men. Ona he kabuku ndĩrathoma njenga ĩ Chozi la Heri. Na nĩ ndũrĩrĩ ingĩ. Rĩu araria na Gĩthweri akiuga atĩ mũndũrũme rĩ ti wa o ũrĩa twaragia ti wa kwĩnithũra tondũ nĩguo merirwo magĩkũra. Ĩĩ, rĩu ũhoro wa mũndũrũme na hihi nĩ biacara irĩkũ ũhũraga? Niĩ ndutaga wĩra wa manufacturing and business in general, na bado nĩ ndutaga wĩra wa kũbundithia andũ ũrĩa mangĩ start up businesses with small capital. Biacara hihi mũhĩrĩga ũrĩkũ? Nĩ kũraringana na kĩrĩa mũndũ we endete. Tondũ niĩ ngĩanjia biacara na small capital, ndambirie kwendia nguo cia Uganda. Nguo cia Uganda, ĩyo yarĩ ĩmwe? Ĩyo yarĩ ya mbere rĩu Rĩu biũ. ũgathiaga na mbathi ũgacoka? Ĩĩ. Okay. Uganda ndirĩ ndathiĩ, nĩ gũtũmana ndatũmanaga mũrigo. Kũrĩa ndathire nĩ Dar es Salaam. Rĩu capital ya ta mbeca cigana? Ndanjĩrĩire na 5000. 5,000 ũkambĩrĩria biacara? Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo. No rĩu thaa ici ndigwĩciria mũndũ no anjie biacara ya nguo na 5,000. Kwarĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo? That was back in 2014. O 2014? Yeah. 2014 nĩ kĩndũ hakuhĩ Na 2015. Hakuhĩ rĩu mĩaka 9, 8. Thaa ici wĩra wa kwanjia na 5000. Rĩu ta ũcio ũngĩambĩrĩria na mbia cigana ta thaa ici? Ai, thaa ici ũtarĩ na 100,000 ũtangĩkĩanjia wĩra wa kwendia nguo. 100,000. Aya, ũcio yarĩ nĩ biacara ĩngĩ ĩrĩkũ wambĩrĩirie? Ngĩanjia gũthondekaga thabuni wa kũhũra nguo. Ũyũ wa mabũyũ? Ĩĩ. Na moko. Ti wa mabũyũ, bar soap, bar soap. Oh, wa kĩbandĩ? Ĩĩ, wa kĩbandĩ. Ũyũ wa mĩtĩ? Ĩĩ, ũcio wa mĩtĩ. Na wambĩrĩirie na mbeca cigana? Ah, ũcio ndanjĩrĩirie na 20,000. Okay. Ĩĩ. Na no ũtũraga? No ũtũraga. Kũu no ũrathondeka? Na rĩu ũcio nĩguo bundithagia andũ rĩu biũ, tondũ nĩ njĩraga mũndũ ũkĩanjia wĩra ũcio rĩ, rora tu o harĩa ũikaraga, tondũ no nginya mũndũ arĩhũthĩra thabuni. Koguo atumia aingĩ nĩ maranjia biacara ĩyo na makenderia neighbors na matira depend on anyone. Mũndũ nĩ arahota kwĩĩkĩra maũndũ make na mbia ciake. Koguo 20,000? Ĩĩ. Ona thaa ici mũndũ no ambĩrĩrie biacara? Ĩĩ, 20,000 ũkwanjia wega mũno. Aya, ĩyo nĩ yake. Twĩre ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ. Rĩu Na wĩna mwarimũ mũkĩra ũrĩa ũngĩ tũgũcoka mwĩra ũngĩ wa mwarimũ. Wĩra ũcio ũngĩ, wĩra wothe wa kwanjia na moko, wĩra wothe wa kwĩrutĩra. Ona thikũ ici nĩ ndĩrera andũ, sijui kama niko, I'm not against going to university, no thikũ ici harĩa maica maya makinyĩte, nĩ wega gũthiĩ gũthoma kĩndũ ũramenya nĩ ũkũhota kwĩyandĩka, tondũ thaa ici ũrĩa bũrũri ũyũ wĩikarĩte na ũrĩa tũrathiĩ, ndiũĩ kana ciana citũ nĩ cikona mawĩra. Koguo mũndũ wothe thaa ici wĩna mwana rĩ, agĩthiĩ akiuga nataka kwenda university, try to talk to your kids, mwĩre agerie gũthoma kĩndũ aramenya nĩ akũhota kwĩyandĩka, the manual jobs. Icio nĩcio andũ mareteithia nacio thaa ici. Koguo icio nĩ nguo, ĩyo nĩ bar soap. Ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Ũcio ũngĩ njĩkaga nĩ wa gũthondeka rangi. Marangi maya ma kũhaka nyũmba? Ĩĩ. We ũgathondeka rangi? Ĩni. Naguo ũcio ũrabatara ta capital yake? Ĩyo nĩ bataraga capital nene hanini. Ĩĩ. Oh. No maya mangĩ ma mathabuni, bar soap, hand washing powder, icio ingĩ ciothe rĩ, wĩna kĩndũ 20,000 nĩ ũkwanjia ũtarĩ nginya na stress na nĩ ũgũthondeka mbia ciaku. Ta mbia cigana ina ma o per day? Ukitia bidii sana every day, no ũthondeke ona 2,000. Icio nĩ mbeca njega. Ĩĩ, nĩ ũthondekete ciakĩrĩ mbia 2,000. njega. 2,000. Ndũrute 500 ma irio, tigwo na 1500. Ũigithie? Ĩni. Kana ũkũrie kana scale up? Ĩni, no rĩu ningĩ 500 ona thikũ ici ruta 750, take half and keep half. Na nĩ tũkũingĩra hau, especially hau nona hau wauga igakĩna tigia kĩna. Then no tũrĩingĩra ũhoro wa magoti, tondũ aingĩ aitũ tũingĩraga thĩinĩ wa biacara ta rĩu no igua ũguo waria ũhoro wa thabuni. Ngwĩciria na ngũtaranagia ũguo meciria-inĩ makwa, ngauga gwakwa matikagũra thabuni rĩngĩ. Ngũka gwaku menye gũthondeka. Oka ngũbundithie. Nĩ ũthondekage ũtukũ? Nĩ ũhũthũ mũno, na wathondeka ũtukũ, kĩroko wĩna thabuni. Kĩroko ndĩ haha. Ĩni. No na moko mũndũ kwanja rĩu ngũgeragia kũria atĩrĩrĩ, na wĩtĩkĩrie tũkũrie, wĩna ndwara ta icio ũthondeke thabuni? Ĩni ũra Ici igũtigwo thabuni-inĩ? Aca, ũtaragĩthondeka ũũ na moko, ũrathondeka na kĩrĩa na kĩ Ah, oh, nĩ kĩrĩa kuruga. icembe. Ĩĩ, nĩ kuruga. Ndũngiuruga na moko nĩ ũgũthũka moko. Nĩ cithũkagia andũ moko icio chemicals, nginya rĩrĩa cirĩruga. Na sourcing nayo no kũndũ? Ĩĩ. Oh, kũ okay. Na ningĩ ndagĩtarĩ, nĩ tũkũingĩra hau. Wĩna nĩ ũrathondeka thabuni, manufacturing ya kĩndũ gĩgwĩtwo rangi, ndikana nguo no ũrendia? Ĩ, nguo nĩ twendagia, tondũ nĩ tũrĩ fashion line ĩtagwo ANT Mũikara. Ĩ, no tũthondekaga thuti mũno mũno. Ĩ. Rĩu Cia thuri kana ta Ciothe, cia thuri na atumia, corporate suits. Ĩĩ. Ĩ. Ndagĩtarĩ, rĩu nĩ mũgĩkũyũ halisi atĩ ndĩna bucĩrĩ, ndĩna Mpesa. Harĩa nja ndĩna ask for transport na hena kĩbaũ kĩngĩ kĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mayai ya kienyeji. Ona kukumboi harĩa hena nduramu ĩratherũkia ngũkũ. Atĩ ena side hustle thĩinĩ wa side hustle thĩinĩ wa side hustle ĩrĩa ĩngĩ. Ndĩrenda rĩu twanjĩrĩrie haha kĩndũ gĩgwĩtwo kwanjĩrĩria biacara. Nĩ njũĩ nĩ arĩ tũrehe harĩa anjĩrĩirie biacara ciake na ũrĩa akinyĩte na gĩtũmi gĩa gũkorwo ena biacara itiganĩte. Kwanjĩrĩria biacara idea no, yanjagia na capital kana yanjagia na idea? Anjirie na 5,000 gwĩtia mũrigo wa nguo. Inflation nayo nĩ ĩgĩthiĩte, akauga rĩu ndũngĩtia na 5,000. Haha atĩa, ndagĩtarĩ? Reke nyambe njuge atĩ biacara ciothe thĩinĩ wa thĩ ciambagĩrĩrio na idea. Biacara ici ciothe muonaga thĩinĩ wa thĩ ciothe ikoragwo irĩ kĩoneki kana idea maindi-inĩ ya mũndũ. Mũndũ aikarire ũguo agĩciria, rĩngĩ akĩona kana agĩka maũndũ marĩa mangĩ, na agĩũka kũmenya atĩ handũ haha no athondeke mbia. Idea ciumaga kũndũ kũingĩ. Kũndũ kũmwe nĩ ũguo uga ũrore ũrĩa andũ maikarĩte na ũrore mathĩna marĩa andũ menamo, na wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ andũ aya mangĩkorwo makĩbatara, mangĩndĩha mangĩtĩkĩra gũtũmĩra mbeca ciao na nakĩo na mangũrĩre. Rĩu nĩ kĩndũ kĩmwe, ũrore ũrĩa andũ maikarĩte. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ policy cia thirikari. Nĩ ndirikanaga 2006 he mũthuri wokire bengi, andaruta wĩra bengi, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thirikari ira nĩ ĩragũithirie igoti rĩa nduthi, na ndĩreciria atĩrĩrĩ, ndingĩambĩrĩria kũgũra spare part cia nduthi ngacembũragĩra gwakwa nyũmba rĩ, nĩ ngũthondeka mbia gũkĩra mũndũ ũrĩa ĩgĩraga nduthi na nja. Mũthuri ũcio ambĩrĩirie assembly ya nduthi Kariobangi ũguo. Kĩndũ gĩa gatatũ, handũ hangĩ ũngĩruta idea nĩ media. Haha tũikarĩte already. Nĩguo ngũtwaria. Ĩĩ, mũndũ athikĩrĩria wa maitha, mũndũ mũgĩ no gũkorwo nĩ amenya kaũndũ angĩka kuma hau ũguo. Media, ngathĩti, intaneti, nĩ ũkũruta idea raithi mũno. Kĩndũ gĩa kana nĩ technology. Ũrĩa ĩracenjia technology, ũrĩa ĩracenjia nĩ kĩrehaga idea nyingĩ mũno cia biacara. Rĩu kwa example, right now ngwĩre mũndũ wothe wĩna ritho rĩa gatatũ nĩ agĩrĩire nĩ kũrora atĩ ũngĩrora mĩaka ĩrarĩ hoka ona rĩu ndagĩka ĩno, content production, ũrĩa tũrathondekaga content, niĩ nawe na Ndĩritũ nĩ ithuĩ tũraikaraga thĩ tũgathondeka content. Printing press, we nĩwe ũthondekaga content. Media, ithuĩ, we nĩwe ũthondekaga content. Kũndũ gũgwĩtwo Facebook, we nĩwe ũthondekaga content. Instagram, we nĩwe ũtũmaga mbica. No rĩu tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrokire rĩ, nĩ ĩrathondeka content yo nyene. Ũrĩa wa ChatGPT. Yes, nĩ ĩrathondeka content yo nyene, nĩ ĩrathondeka mbica, nĩ ĩrathondeka video. Ũmũthĩ ũyũ ndingĩkwĩra Njenga ũthondekere video ya mũrũthi ũkĩrĩra, kwamba gũthiĩ ũseti camera on athi na gũkũ ũguo tũretereire mũrũthi Na ũkĩ kũrĩa Mara. Ĩĩ, mũrũthi ũkĩrĩra. Tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo kũu nĩndio kũmĩra njorera thondekera video ya mũrũthi ũkĩrĩra, ĩgũthondekere. Koguo nĩwona hena hena change yoka atĩ ũmũthĩ rĩu tekinoronjĩ nĩyahota gũthondeka content. Koguo rĩ, ideas iria ikumana nacio rĩ, nĩ idea different. Nĩkĩo ndauga tekinoronjĩ nĩ cenjagia, nĩ ĩrehaga idea cia biacara. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũyũ tũikarĩte thĩ, ĩtagwo brainstorming. Mũgaikara thĩ, mũkambĩrĩria kũrora ũrĩa andũ mareka, mũgakama up na idea, mũkoria, na rĩu rĩ, tũngĩgeria gũcenjia handũ haha nĩ atĩa? Ũyũ akaruta idea yake, Wamaitha akaruta yake, niĩ ngaruta yakwa, Ndĩritũ akaruta yake, tũgaikara thĩ tũkarora idea ĩrĩa njega, tũkageria kũmĩkũria. Na ũguo nĩguo Facebook ciambĩrĩirio nĩ imwana cikarĩte No thĩ. ĩkagerio. Ĩĩ, ĩkagerio. Incubation. Incubation. Ũguo nĩguo Facebook yambĩrĩirio nĩ imwana cia university, igaikara thĩ na Google, ikayarĩrĩria ka technology, magathondeka. Nĩkĩo rĩu incubation center tugaga nĩ important, tondũ rĩu hau noho imwana ingĩikara thĩ, itũngane, cikare thĩ. Ĩyo nĩyo space yacio. Ĩyo nĩ space yake. Rĩu ndĩrarĩ ĩmwe haha ndĩronire, ndĩramakire mũno, ndĩrakorire kũiyũire mwana magĩka atĩ makĩarĩrĩria tũmaũndũ ta tũu. Koguo kũu nĩkuo biacara ciumaga. Kana rĩngĩ wĩcirie kũrora ũrĩa andũ mareka na gũkũ nja, ĩtagwo franchise. Ũthiĩ wethe, ũrore ũrĩa andũ mareka na gũkũ nja, biacara iria ciĩkuo, ũthiĩ warie nao mere atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka mũreka gũkũ rĩ, gatirĩ Kenya, mũtigĩkarehe Kenya. Mwakarehe Kenya rĩ, niĩ nĩ niĩ ngũtuĩka andũ ĩ. face yanyu kũrĩa. Na mũthũngũ nĩ mwega mũno, mũthũngũ mũkwaria nake ndagũcoka mũndũ mũndũ mũirũ. We nĩwe ũgũtuĩka rĩu face ya andũ arĩa, na biacara icio ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno intaneti-inĩ. In fact, niĩ njiguaga andũ makiuga gũtirĩ biacara ya kwanjia ngarigwo atĩ ndũthiĩ intaneti-inĩ wethe kambuni ĩna kũu, ũmorie mekaga atĩa na facilitate everything. Rĩu icio nĩcio ciĩtagwo franchise cia kambuni ici imwe mũrona gũkũ ũguo. Koguo njĩra icio neno nĩcio nĩ ta zero capital. In fact, kambuni ici mona nĩ gũgũthomithia igũthomithagia, itwaraga andũ, igĩkũragia kana nĩ ũrenda andũ mathiĩ na kũrĩa magathomithio gwĩka atĩ nĩ he hĩndĩ ĩmwe macini ici cia iria cioka rĩ, ndecirĩtie gwetha franchise. Ngĩaria na kambuni ĩmwe ndonire intaneti-inĩ, ĩkĩnjĩra rĩu harĩa yanganjire nĩ kũnjĩra atĩrĩ, njethe andũ aitũ arĩa marĩndutagĩra wĩra, ndware kũ na kũngĩaga mbeca cia kũmatwara mathiĩ mathomithio gũtũmĩra macini icio na gwĩka maũndũ macio, macoke moke gũkũ, macoke mandehere macini. Moke meke installation. Ĩ, meke installation na mahe promotion na indo icio, ũrĩa ngũ promote biacara icio. Nĩ ikoragwo kuo ciĩtagwo franchise, na biacara nyingĩ mũrona gũkũ ciana gũkũ nja ikoragwo ciĩ franchise cia biacara icio ciĩna kũu nja. Ona Koguo no ningĩ irĩ thĩinĩ wa Mombasa Road. Yes, no wambĩrĩrie biacara na franchise. In fact, ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũtũraga mĩtambo-inĩ, especially ya internet, kana ũthikagĩrĩria media mũno, especially international media, ũhoro wa mabiacara marĩa mena kũu. Koguo icio nĩcio njĩra imwe iria mũngĩciria mũno, no njĩra ĩrĩa hũthũ mũno nĩ kũrora andũ ũrĩa mareka, ũrĩa wa maithauga, ũkarora andũ ũguo, ũkona andũ aya mena thĩna mũno wa kũhũra nguo kana mena ngunyũ nene take, ũkauga andũ aya matingĩhota kũhũra nguo, koguo rĩ, reke ndĩmaigĩre macini ya kũhũra nguo harĩa, nĩkĩo marehage nguo. Ũkarora ũrĩa andũ mahana na ũrĩa andũ mareka. By the way, tutanacoka kũrĩ wa maitha rĩ, we rĩ, kwĩ hĩndĩ wahũraga carpet, no ũhũraga? Niĩ nĩ hũraga, na niĩ ndigĩkwĩra nĩ kĩndũ nyarambĩrĩirie biacara ĩyo. Wambĩrĩirie ndũngĩtĩkia. atĩa mwarimũ wĩ Kĩrĩnyaga One. ũkambĩrĩria gũthambĩria andũ carpet? Niĩ ndambĩrĩirie na rĩrĩ, na kĩndũ kabuku ndandĩkire, nĩ ndendaga kũrora kabuku kau kana ũrĩa ndĩrathiĩ kwĩra Nĩgakĩwaragia andũ. ũhoro wa create, deliver and capture value. In fact, njĩraga andũ ndageragia kuona ka kabuku gaka no karute wĩra. Ngĩa ndarĩka kabuku kau, ngiuga atĩrĩ, ndũreke nyambĩrĩrie kaũndũ o ũguo ĩ, nyone kana no hote. Second, nĩ mũtumia wakwa ũkoragwo na problem ya gwĩka atĩ twatũraga kũu tũnegenanagia nĩ makapeti ndũ maigaga harĩa ũguo thutha wa nyũmba, maiyũire hau. Na makanunga. Na makanunga, tondũ rĩu area itũ gũtirĩ mũndũ athambagia kapeti. Rĩu rĩ, wanindaga kũciĩruta hau ũcitware ona kũrĩa igũrũ, ũthiĩ ũgaciĩthambie. Rĩu niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, na tondũ haha ndĩna kĩwanja rĩ, ngĩikarĩte ũguo rĩ, ĩ ndingĩambĩrĩria gũthambĩria kapeti haha ĩtwa macini ngũgũra. Niĩ ndagũrire macini ya 60,000 na gũkũ ũguo River Road, ngĩũka ngĩiga hau ũguo. Kenyans nĩ mendete macini mũno. Rĩrĩa maiguire macini ya ngururuma ũguo, mũtumia warĩ hau nyũmba igũrũ anjũririe atĩ, "Kaiya, kaĩ mũrathambia kapeti?" Ngĩmwĩra ĩ. Akĩrehe yake. Rĩrĩa ndonire nĩ arehe yake rĩ, iria cia mũtumia ciarĩ kũrĩa thĩinĩ ciarĩ na gĩko, ngĩũka ngĩcicuria raini-inĩ nĩkĩo ikĩoneke ciĩ nyingĩ i attract Onanie andũ. Customer mekuo. Onanie customer mekuo. Biacara ĩyo yambĩrĩirie hau. Biacara ĩyo yambia, arĩa rĩu marehaga kapeti makĩnjũria atĩrĩrĩ, "Na nguo rĩ, nĩ ũhũraga na mĩrĩngĩti?" Ngĩmera, "Ĩ, ndwĩrĩ customer ndũmwĩraga aca, customer ũmwĩraga ĩ nĩ hũraga, ũgathiĩ kwĩbanga Ũgathiĩ kwĩbanga. kwĩbanga ũrĩa ũhũraga." Ũkamũhũrithĩrie kwene. Ĩ, rĩrĩa manjĩire mĩrĩngĩti, ngĩona handũ haha no nginya ngũre macini ya andũ ĩ ya kũhũra mĩrĩngĩti, tondũ nĩwona andũ matina gwa kũhũra mĩrĩngĩti. Ngĩcoka ngĩona kapeti rĩ, kapeti nĩ nyũmba kadhaa ingĩkorwo nacio, no mũrĩngĩti gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ area ĩyo yothe. Koguo ĩno mĩrĩngĩti na biacara nene gũkĩra andũ ĩ gũkĩra Carpets. Kapeti. Ngĩthiĩ supermarket ĩmwe, niĩ ndagũrire macini ya 35,000, ndigũkũhenia, nĩ ndambĩrĩirie wĩra ũcio na macini ya 35,000. Ngĩthiĩ ngĩiga ha harĩa mĩrĩngĩti. Rĩu wĩna carpet? Ndĩna kapeti. Na wĩna mĩrĩngĩti. Ya mĩrĩngĩti, ĩ mĩrĩngĩti ndĩambia kũhũrwo. Mĩrĩngĩti yambia kũhũrwo rĩ, mũtumia ũmwe agĩũka akĩnjũria, no ũregaga kũhũra nginya nguo nĩkĩ? Arĩ na ndwara ta ici cia wa maitha. Ngĩmenya rĩu haha hahena biacara nginya Tondũ ngunyũ ndarĩthiaga ngunyũ cikagwakĩra. Ĩĩ, nĩ ndonete concept South Africa rĩmwe ndathiĩte ya kũhũra nguo na gũthimaga na kiro. Twathimagĩrwo na kiro, wathiĩ ũkarehe nguo ciothe, ũgathimĩrwo na kiro, ũkahũrĩrwo, ũkerwo ta rĩu kũu twarĩhaga kiro ciringi ta 100 ũguo, ũgathimĩrwo, ũkerwo nĩ kiro 100, nĩ kiro 20, ũkarĩha 2,000. Rĩu niĩ ngĩmenya rĩu concept ĩrĩa noyo ngũrehe ha haha. Niĩ niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngakũhũrĩra nguo bathi, nĩ wash and fold, ndĩkũhũragĩra, ngakũfoldĩra, ũgathiĩ ũkehũrĩra bathi, tondũ ndienda cost ya thitima ya bathi. Ĩyo biacara nayo ĩkĩambĩrĩria kuma gwĩ customer. Na nĩkĩo njĩraga andũ customer no ũkũragia biacara. Koguo thikĩrĩria, ũgathikĩrĩria ũrĩa Thikĩrĩria need ya customer. Thikĩrĩria ũrĩa customer arenda na njia wona wanjia customer nĩwe ũkũrehagĩra icio ingĩ ciothe. Na nĩkĩo niĩ ona itarĩ na thĩna wa maitho akĩaria ũhoro wa biacara icio ciothe irahũra kona kũu gwake, tondũ rĩrĩ no nginya hakorwo either athomete kuma gwĩ customer. Customer oka akĩmuona agĩka kaũndũ akamũria atĩrĩrĩ, ũregaga kwambĩrĩria ũyũ ũngĩ nĩkĩ? Na no ndingĩona ũngĩndutĩra wĩra ũyũ ũngĩ, akamenya hĩ hau naho hena need, akanjia ĩyo nayo, kana agathiĩ akona mũndũ ũngĩ ũraruta wĩra na akona hena need ya area ĩyo ĩhana ũguo. Koguo ũrauga create, deliver and capture value. Value nĩ warĩhwo. In fact kanyamũ kau nĩ very easy. Kaugaga atĩrĩrĩ, no nginya ũmenye mathĩna ma andũ, create. Ũgĩkambia biacara ũrore mathĩna marĩa andũ menamo, then wamenya mathĩna marĩa andũ menamo rĩ, ũmathondekere harĩa marĩũkaga gũsolve problem ĩyo. Ĩyo nĩyo No, delivery delivery system. system. Ĩĩ, harĩa marĩũkaga gũsolvera problem ĩyo. Then no nginya wĩyũrie andũ aya marĩndĩhaga atĩa, tondũ gũkĩra gũthondeka biacara ĩ na Ya mĩcingi tũhũ. ndũrathondeka, andũ aya marĩndĩhaga atĩa? Maũndũ macio matatũ nĩmo important mũno harĩ biacara ciothe thĩinĩ wa thĩ, na ũngĩmanyita wega, ũmarore wega, na rĩu ũkĩongerere customer harĩa mbere, ũngĩmarora wega wega biũ na wĩyũrie ciũria icio inya: customer wakwa nũ, ena mathĩna marĩkũ, ngũmũnyita atĩa, na ndĩthondekaga mbia atĩa, we nĩ waingĩra biacara-inĩ. Wona gĩkĩ nĩ university wa maitha. Nĩ ndona. Ati you create o deliver. Rĩu rĩ, ta twĩre Njenga, ndaigua ta ambĩrĩria atĩ 5,000, no onakorwo twakũria capital ya rangi warega kũgweta haha rĩ, harĩũka atĩa the transition? Nĩ tondũ rangi Njenga ti kaũndũ kanini. Nĩ kũbatara mbeca nyingĩ. Hau karũgendo kau. Rĩrĩa ndanjirie kwendagia nguo icio na 5000 rĩ, rĩu hakinyire handũ, tondũ niĩ mwene nĩ nyendete fashion, niĩ njĩkaga maũndũ marĩa nyendete. Nĩ nyendete fashion, alafu nĩ nyendete legacy. Gũtiga ĩĩ rĩtwa. Ĩĩ, nĩ nyendete ũguo. So rĩrĩa ndanjirie kwendia nguo icio rĩ, ngĩkinya handũ ngĩona atĩrĩrĩ, handũ ha gũthiaga kuoya nguo cia mũhĩndĩ kana mũcaina ngoka ngendia rĩ, this is something ingĩhota kwĩĩkĩra, ndianjie fashion line yakwa. Hau nĩho rĩu twanjirie gũtumĩra nguo. Na nĩ carahani. Ĩĩ, nĩ carahani. Tũkĩanjia gũtumĩra nguo hau, tũkĩanjia gũ design suits ta rĩu ĩno njĩkĩrĩte, tũka design official wear, akorwo nĩ marũracio na kĩ ũguo. Ngĩona this one nĩ ngũhota gũthondeka mbia. Kĩndũ gĩothe ũrethondekera nĩ ũhotaga gũthondeka better profit than buying and reselling. Na ngwĩciria nĩkĩo onake nĩ athondekaga good profit, tondũ we nĩ ũrethondekera. Kũreherwo nguo ũhũre rĩ, ti ta si kama mtu mwenye anajifulia kwa nyumba ati okagĩra thabuni. Ũyũ aroka akarĩhwo kũhũra, koguo hau rĩ, nĩ arahota kũruta tũbia tũnini. Sabuni ti mbia nyingĩ mũno mahũthagĩra. Na akorera thitima. Ĩĩ, na akorĩra. Koguo kwanja nĩ no igua ndara kũhũthĩra. Iron akorĩra thitima. Rĩu niĩ hau nĩho rĩu ndanjĩrĩirie gũtumĩra nguo, but before that nĩho rĩu ndanjĩrĩirie gũthondekagĩra thabuni. Kwanja hĩndĩ ĩyo ndarĩ stay home mom, nĩ ndambĩte rĩu kũhinga wĩra, process ya kũgĩa mwana na gũikara nyũmba. Rĩu ngarigwo atĩrĩ, niĩ ndihotaga gũikara nyũmba, arabu COVID nĩ yoka, rĩu ngwĩka atĩa? Maũndũ macio mothe wagweta hĩndĩ ĩno ya COVID? Rangi Ĩyo ũrambĩrĩria ya hĩndĩ ĩno ya COVID? After, asa rangi ndanjĩrĩirie after COVID, no rĩu thabuni yarĩ process yothe ya COVID. Wenda gũtũmĩra mũciĩ. Ĩĩ, na nĩ Na ndĩrenda wagĩa kwenderia mwana. andũ arĩa tũraikara nao apartment ĩrĩa tũikaraga. Ĩĩ, njikarĩte nyũmba rĩ, ngarigwo rĩu rĩ, ndirathiĩ wĩra, nĩ ngaigua nginya nĩ nogire, cause nĩ menyerete kũrutaga wĩra. Ngĩthiĩ ũguo mtandao-inĩ ngĩona mũndũ andĩkĩte atĩ nĩ abundithanagia gũthondeka thabuni na kĩ. Ai, ngĩtuĩka interested, bas ũpanji ngĩoya ngari o kũrĩa nginya arĩ, ngĩthiĩ ngĩmenya gũthondeka thabuni. No in the process nĩ ndathire ngĩka kĩndũ gĩtagwo industrial chemicals. Rĩu hau nĩho ndatuĩkire nginya interested gũkorwo ngĩenda kũmenya gũthondeka indo nyingĩ, tondũ nginya nĩ njũĩ gũthondeka nginya maguta ma kwĩhaka. Kũrũ nĩ wacoka thukuru Ĩĩ. gũthoma? Ĩĩ, no ndũrathoma for a long time, tondũ ndathomire mĩeri 3. Ĩĩ. Okay, short course ya kĩrĩa ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa Anything to biacara. do with chemicals. Three Ĩĩ, months. ĩĩ. Na nĩ Onakorwo kũrĩha mbeca cigana? Icio ma chemistry ciothe nĩ ndagũire. Aya. Ũgĩthoma cukuru wagĩaga Ona knowledge. kwĩna kameme ndĩronete Facebook, mũndũ andĩkĩte atĩ watu wenye watu walianguka science ndio wanatufundisha huku kumix chemical. Ndona mundu wagũire home science na nĩ ũratwĩra gũkũ TikTok mix coriander. Gũikara mũciĩ nĩ ũranoga. Mĩeri ĩno 3 nĩ ũkũrĩha? Ĩni, nĩ What was the- ngũrĩha. What was the cost? Tondũ no nginya kwĩra andũ he cost ya gũthoma. Nĩ ndarĩhire 150,000 tondũ ndarĩhaga 50-50 So, every ũkĩrĩha? month. Ĩĩ, ngĩrĩha. For 3 months. Ĩĩ, na nĩ knowledge yothe ya chemical ĩkĩnyingĩra mũtwe. 3 months? Ĩĩ. Kũndũ andũ mũthiaga I'm a university mĩaka genius. 5. Ĩĩ. Rĩu nĩ Hakinya wathoma industrial chemical. Ĩĩ, rĩu rĩ, ngĩkinya ngĩikara thĩ rĩu ngĩamba gwĩciria atĩrĩrĩ, what can really give me good money? Okay, airĩtu nĩ mendete ũthaka mũno. Rĩu nĩkĩo na ngĩthondeka thabuni, ndathondekaga bar soap, thabuni wa kwĩyoga warĩ organic. Ngacoka ngathondeka maguta, nginya petroleum jelly, maguta maya mothe ma ng'ombe na kĩ mothe, na ngũmathondekera nyũmba o hau na thaburia horerete. Maĩ ma maguta ma ũkama? Ĩni, ngũmathondekera o hau nyũmba horerete. Niĩ gwakwa ndigũraga petroleum jelly. I do that for my kids. Ona thaa ici marĩ o hau rĩu manina, ngathiĩ naekelea tu kwa moto, inayeyuka, I refill, ngacokia mau mangĩ. Rĩu ta toka haha onakorwo nĩ ũrorĩra industrialization, tondũ nĩ ũmwe wa gĩtugĩ gĩa thirikari. Well, tentatively ũbataraga take ũbataraga kũmenya atĩ tondũ ũhoro wa kĩganda rĩ, ndũĩ njenga kwĩna the brands iria tũĩ cia cia marangi. Na nĩ makambuni manene mũno twanaigua. Ũbataraga kĩ na gĩkĩ kĩrakũtindĩka ngoro ĩno ũkauga atĩrĩ nĩ ũkiumire kũrĩa, rĩu nĩwenda kuma nyũmba wĩna nguo, na no ũrĩtwĩra atĩrĩ ici ũrambĩrĩria rĩ kana biacara ici kana nĩ ũroraga onakorwo nĩ tũrĩ ũhoro wĩgiĩ legacy ũkũbatara kĩ? Ĩ tondũ rĩrĩ twĩrire mũndũ ũyũ nĩ 5,000 icoka 100,000 nĩ warĩha 150,000, then ũrĩkorwo na kambuni hau nĩ tũrenda mũno tondũ ithuĩ rĩu twĩna njenga no korwo ndũngĩtũruta gũthondeka maguta ma Ĩni, ngũmũthomithia mothe, nginya thabuni, nginya omo, ciothe mũtirĩgũraga. Nginya Ĩ, ciothe mũtikagũra rĩngĩ. Maguta kĩrĩa thabuni wa mũtu? Wothe wa mũtu, nginya ũcio wa macini nĩ tũthondekaga. Rĩu koguo ningĩ nĩwonaga client. Ona ningĩ Ona ngũka ngũthondekere o hau haku na ngũtigĩre hau. Niĩ ona ndigũraga, nĩ gũthondekwo thondekagĩrwo hau tondũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa cost ya production, tondũ kĩbũyũ kĩu ndathiĩ kwĩra maithe kũnyenderia ciringi rĩngĩ 400, na nona ikũtũmĩrwo ibũyũ nyingĩ mũno. Chemical mendagia ciringi 300, chemical ĩrutaga ibũyũ 8. No nĩ kũrĩ powder ya washing machine. Nĩ kũrĩ powder ya washing machine apart from thabuni ũcio wa maĩ rĩ, nĩ kũrĩ powder iria cihũthagĩrwo nĩ washing machine, ti ta omo ĩrĩa hũthagĩra kũhũra nayo moko. Ĩĩ. Ũkarangi. Ĩĩ. Rangi. Ĩĩ. Rangi ũkũbatara kĩ ona wa ũtwĩra the actual capital? Rangi nĩ ũgũbatara capital nene tondũ wambe ũregister kambuni. So nda register company. Ĩĩ, ũcoke ũcomply maũndũ mothe ma thirikari, akorwo NEMA, nĩ kĩ. tax no nema, ũcoke ũthiĩ KEBS, wambe ũthondeke sample ũtware KEBS nginya ũhĩtũkĩrio nĩrĩo ũkanjia kwendia rangi. Koguo niĩ ndiadvisaga mũndũ ũrenda kwanjia biacara na mbia nini oke rangi-inĩ. Nĩkĩo ndĩmabundithagia wĩra ũyũ ũngĩ. Ĩ, Ĩ tondũ mũndũ ũcio ĩ mũndũ wĩna kanyamũ? Mũndũ wĩna kanyamũ rĩ, mũndũ wĩna kanyamũ no ndĩmũbundithie, no kĩrathi gũkorwo hau haitũ factory. So you have a factory? Ĩĩ, nĩ tũrĩ So factory. rĩu ũkũlease ka nĩ warehouse? Nĩ kũ lease, tũmĩ lease. Ũka lease. Ĩ materials iria ũrĩruta kũ? Materials ngũraga gũkũ Kenya rĩ, nĩ kũrĩ kambuni nyingĩ mũno ciendagia raw materials ciumĩte nja. Nĩkĩo nĩguo ũhote gũthondeka product quality no nginya ũhũthĩre indo ciumĩte na nja nĩ ũndũ wa quality. Na for every product ũtware kwa KEBS? No nginya. Rĩu ũguo ũrauga atĩ wakorwo nĩ maguta Ũyũ ona maguta no nginya ũtware gwa KEBS akorwo nĩ ũrenda kwendia. O no akorwo nĩ ma magũtũmĩra ndũgũtinda ũkĩ Akorwo nĩ watestĩirwo rĩ, na akorwo nĩ kũrĩ nginya kambuni cikoragwo cia kũ refill maguta ma, ũgathiĩ ũkagũra, acio nĩ marĩ marũa, ũgathiĩ ũkagũra, ũgoka rĩu we ũkendia. Rĩu nĩwona ũragũra indo ciao tondũ cikĩrĩ na marũa. Okay. Na na rĩu rĩ nĩ wagĩthondeka product, ona kũndũ ũratwĩra biũ rangi ũrabatara mbeca cigana. Nĩ ũrenda kũmenya mũno. Mũno ndĩrenda kũmenya, ndĩrenda kũmenya. Rĩrĩ miumagarĩrie ũhoro wĩgiĩ tondũ nĩ wathondeka rĩ, rĩu ũrĩcoka kũgũra rori ĩ ka ngari ĩ ũrĩtũmĩra nĩguo gũtwara gwa customer kana nĩ franchise? Rĩu wĩna product nĩ warĩkia gũthondeka. Ta rangi rĩu? Ĩ, rĩu rangi rĩu tweharĩ rangi tweherire gũkũ gũkũ kwa Hustler twehera. Twehera kwa Hustler. Thabuni no Ndambĩrĩirie na ũkue na ikũnia. gũkomboraga. Thabuni no gũkua na ikonia kana gatuthi ũkenete. Ona nĩ ũkũrũria estate. A nĩ ũkũrũria ũhorerete o ũguo na iburi riũa rĩakana mũno. No rĩu marangi rĩ, marangi tondũ nyonaga rori rori gũkũ, Na fila na ndũ ciothe. Niĩ ndanjĩrĩirie na gũkombora. Ũgakombora Ĩ, ĩgũtwarĩra. Ũgakombora ũgathiĩ ũkadeliver mũrigo. Until now ũhote gũkorwo na yaku. Ĩ, rĩu nĩ ndĩ kanini no nĩ kega mũno kandeithagia. Na ndionaga ta twande ũngĩkandĩka ũrĩa wĩtagwo rĩ, nĩ ũrĩhagĩra kanjũ? No nginya ũrĩhĩre. Ĩkĩingĩra Nairobi wĩna marũa ma Nairobi, ĩkĩingĩra Kiambu wĩna makiambu. Njoke rĩu Na akorwo ti ũguo ũmakoraga hau thutha magwetereire ume o kũrĩa ũrĩ, ona akorwo mĩtigire kĩroko ũrĩũka hwainĩ ũkũmũkora hau thutha akũrũgamĩrĩire. Nĩ nyama twaragia ũhoro wa uniform tax, nĩ wararia ũhoro wa Nĩ tũkwaria challenges na tondũ mũndũ nĩ ũkuona ecirie wakorogire thabuni ũmũthĩ na ũkĩendia rũciũ, na kuma hau ũkĩanjia gũthiĩ na mbere, kana wokire ũkĩmenya ũhoro wa rangi, ũgĩgeciria kenyingĩre kĩrathi, he kaũndũ gatũmire wĩcirie kenyingĩre kĩrathi mĩeri ĩno 3, tondũ investment ĩno ya gũthoma no capital, I'm thinking. No capital. Nĩ 150,000, koguo nĩ capital nayo wekĩra nĩguo ũgĩe na ũgĩ wa gwĩka maũndũ maya. No ndagĩtarĩ, aingĩ aitũ tũreka maũndũ tondũ nĩ ndona Waihũra nĩeka anjia gũcina thamaki, handũ ha niĩ nduge ngima ngacina na nene nĩ kũmũkĩra. Mwena ũrĩa ũngĩ ta rĩu M-Pesa ũkoragwo ciarĩte raini kuma mwena ũyũ nginya ũrĩa ũngĩ. Ĩ butchery. Car wash nacio, car wash ũkĩhũra kona, car wash ĩngĩ, car wash marathambia magathambĩria nginya rũĩ thikũ ici. Rĩu rĩ ngĩanjia ngĩciria ũhoro wa biacara, ta tũtware karũgendo gaka ka nĩ watwĩra wambe wĩcirie idea, ũcoke ũke rĩu idea ũmĩ put into place, makinya marĩa mangĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkinya ngĩanjĩrĩria startup biacara. In fact, ona ndingĩcoka hau ũguo ha idea first rĩ, ni ndathikĩrĩria wa maitha rĩ, ona problem ĩrĩa twĩna wa maitha ti degree, tondũ we ndwathomire biochem. Imwana iria ciĩkĩte biochem gũkũ rĩ, no kũhiũka irahiũka igĩcinaga ta kĩrĩa ũraiguire iracinire kĩna ĩkĩte engineering. Imagine. Wanyita? Very sad. Problem ĩrĩa ĩho nĩ atĩ matihotaga kũruta idea kuma gwĩ gĩthomo kĩao kana kũhũthĩra knowledge ĩyo menayo gwĩka ũrĩa wa maitha ekire. Nĩ gũkũhe example, niĩ last year nĩ ndetirwo nĩ Poisoners Board, ngĩrwo nĩ marenda ndĩmathondekere curriculum ya entrepreneurship. In fact, curriculum ya entrepreneurship ĩrekwo nĩ pharmacy student in Kenya, nĩ ndathondekire. Makĩnjĩra nĩ marenda tondũ ciana ici irĩkagia pharmacy, ciarĩkia pharmacy rĩ, ikendia marũa macio pharmacy kũrĩ Kamau na Njoroge na arĩa angĩ, acio nĩo mathiaga kwambĩrĩria pharmacy. Mũndũ ũtarĩ ũraingĩra kĩrathi gĩa pharmacy nĩo mambagĩrĩria pharmacy. Nĩ menda makoborithagio marũa nũ nĩ imwana ici ciekire pharmacy. Rĩu manjĩrire atĩrĩrĩ, ta tũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩhota gũteithia ciana ici cioe cioere marũa maya ciambĩrĩrie kwambia pharmacy yarĩ cio kana gũkoroga ndawa ũguo arauga igũthondeka ndawa, tondũ no mahote gũthondeka ndawa ũguo arĩ wenyewe. Na nikĩo ndekĩrire nyamũ ya startup, ĩ nyamũ ici cia starting ũrĩa magĩrĩire nĩ rĩu kĩũria kĩrĩa ũranjũria curriculum-inĩ yao. Ũndũ ũmwe wa mbere, wona wagĩa idea nĩ wagĩrĩire nĩ kwĩyũria kĩũria gĩa kerĩ, wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ndĩna idea ĩno rĩ, nĩkĩ andũ mangĩrĩha kuma kwĩ idea ĩno? Na rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo value proposition, tondũ andũ matigũraga indo, andũ magũraga bata. Koguo no nginya ũgerie kũmenya nĩ bata ũrĩkũ ũcio andũ mangĩrĩhĩra kuma gwĩ kĩndũ kĩu. Waria ũhoro wa gap. Ĩ, gap, no nginya wethe gap na value, bata. Andũ matigũraga indo, andũ magũraga bata. In fact, Wamaitha ndendagia rangi, Wamaitha endagia bata wa rangi. Bata wa He handũ rangi. bataire Handũ kũhaka rangi. bataire kũhaka rangi. Na nĩkĩo ndĩritũ ũmũthĩ ũtarĩ na godown gwaku mũciĩ ya rangi wa Wamaitha, tondũ nĩ bata naguo. Nĩkĩo ũtarĩ na metha ta ĩno gwaku nyũmba, tondũ wĩna bata nayo. Koguo andũ magũraga Nĩ harĩa ĩgĩa bata. Ii, No rĩu nginya ũrĩetha metha. Yes, no nginya wĩyũ na wethe metha ĩrĩa ĩraringana na bata waku. Wakorwo nĩ ya kũrĩra, to ti ya kũmemerekeria nyũmba. Ĩni, tondũ amemerekeria nyũmba, wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ bata ũrĩkũ andũ mangĩrĩhĩra kuma idea ĩno yakwa, tondũ ti idea ciothe andũ mena bata nacio, ĩria idea ciaku ciothe andũ mena bata nacio. Nĩkĩ andũ nĩkĩ kĩngĩtũma andũ marĩhĩre idea ĩyo yakwa? Kaũndũ kau nĩko ke hinya mũno. Koguo ĩyo nĩyo rĩu biacara. Rĩu ĩyo nĩyo biacara, tondũ rĩu kĩu nĩkĩo kĩrĩtũma andũ moke makũrĩhe. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ kĩroko ithuothe gũtirĩ mũndũ watũhe nginya ciringi 10 kĩroko tũgĩũka, tondũ gũtirĩ bata twahingia. Ũngĩkona mũndũ akũhe ciringi 10, kuga gũcenjania, gũcenjania mbia, mũndũ ũcio akũhe mbia tondũ nĩ wamũteithia, hena bata wamũcũvĩra, hena problem wamũcũvĩra. Na rĩu kĩũria kĩrĩa kĩngĩ wagĩrĩire nĩ kwĩyũria rĩ, nĩ andũ ndingĩruta kwa andũ mahana ũyũ mena bata ũyũ. Niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, nginya mũcini wa mbembe rĩ, ndathiaga akaiga gĩtara gĩake gĩa gũcina mbembe handũ hothe. One, ambaga akaetha handũ harĩa hena andũ aingĩ marahĩtũkĩra, hena traffic, hena traffic, na target yake ndĩkoragwo ta rĩu angĩiga haha, target yake ti andũ arĩa megũthiĩra na kũrĩa, nĩ arĩa marahĩtũkĩra hau. Koguo no nginya ũcoke wĩyũrie, na rĩu rĩ, bata ũyũ rĩ, customer wakwa nĩ ũrĩkũ? Na ndũkananjĩre atĩ ũratarget andũ othe thĩ ĩno. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ customer othe, andũ arĩa othe me bũrũri ũyũ atĩ nĩo target yaku. Njĩraga andũ nginya biacara ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ ĩtagwo Facebook, ĩna andũ birioni 3 thĩ ya birioni 8. Koguo kwĩna andũ birioni 5 matarĩ meka atĩa? Matarĩ tapped. Koguo ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ti mũndũ wothe ũngĩtuĩka customer waku. No nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩu tondũ ndambĩrĩria kambuni ya rangi rĩ, ngũtarget ũ? Ngũtarget andũ arĩa maraka nyũmba. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtarget ciana, na ciana itikĩrĩ na bata na rangi. Handũ hothe rangi ũrahũthĩrwo. Yes, target yakwa rĩ, customer wakwa nũ? Na nĩkĩo ũiguire njugire atĩrĩrĩ, hena idea, hena customer, na hena kĩrĩa arabatara. Tondũ no nginya ũcũvĩre andũ mathĩna mao. Ũcoke weyũrie ũguo, wĩyũrie ũkũmakinyĩra atĩa andũ aya. Ĩyo nĩyo delivery system. Ĩyo nĩyo delivery system. Ta rĩu Kĩmũrĩ, niĩ hena very simple example ya Kĩmũrĩ. Kĩmũrĩ nĩ delivery system. Ĩno gĩkĩ ũrona haha. Value creator nĩ inyuĩ. Delivery system nĩ ĩno. Mũndũ wothe ũrenda kũmenya ũrĩa mũraria egũtũmĩra, egũthikĩrĩria Kĩmũrĩ. Inyuĩ mũrĩ capture nĩ very simple. Nĩ ndĩramenya after this nĩ mũgũthiĩ matangatho-inĩ. Manĩrĩra maya megũka haha. Manĩrĩra macio megũka hau. Macio rĩu no marehe indo. Macio nĩmo mekũrehe indo. Ĩyo nĩyo rĩu we capture value now. You capture value. Ũguo nĩguo mũcapturaga value, ũguo nĩguo mũrehaga mbeca. Koguo rĩu ũrĩa andũ mekaga, Njenga kĩũria kĩu wanjũria rĩ, andũ makobagia delivery system. Matikobagia value creation. Rĩu ũgũthiaga ũgakora niĩ ndambĩrĩirie biacara ya gũthambia ngari harĩa, mũndũ ũngĩ agoka akaiga yake haha. Aũthiĩ kakĩruru. No no iwe niĩ ti ngari thambagia, niĩ thambagia mĩgeka na nguo. Ngari nĩ cia kũrĩha aruti a wĩra. Rĩu yoka kũigĩrĩra ngari ciake hau atĩ imũrĩhage. No nĩwona biacara yakwa rĩ, value creation nĩ very, very, value creation nĩ very different. No atathome kaũndũ kau kuma kwĩ niũ kana oe meciria macio makwa rĩ, biacara ĩyo yake no ĩrĩgũa. Tondũ andũ makobagia delivery system. Biacara ici ciothe ũrona gũkũ ũguo wahingũra ũguo ũrathoma marĩtwa, icio nĩ delivery system, to kũu nĩkuo andũ mathiaga gwetha value kũu. Either no korwo tau Njenga hena mũthuri tũkĩharĩria programu ĩno, he mũndũ ũkoragia nake rũcinĩ athekia mũno. Na nĩ ũrĩtũhe karũgano ka mũndũ wathondekire irio cia ngui na ndorĩtie ngui ĩkana nĩ ĩkũrĩa kana ĩrĩ yake. Anjĩra atĩrĩrĩ, akĩona tũbeca handũ, akĩigua hardware, hardware ndenda gũtonga nĩ hardware. Akĩmenya ona kwa nĩ goodwill nĩ ngũiga anga kĩ, agĩitĩrĩra mbeca nyingĩ mũno. Haya, koguo mũndũ straight egwĩka atĩa? Ndegũthiĩ kũrĩ makambuni mathimiti akĩreherwo, macuma areherwo, ĩ ciake nĩ legit, is a legit Business nawe okwanja woete goodwill nyũmba ngũciaga nĩ taũni na mbere rĩu rĩu haha andũ marĩũkaga nako no thutha wake rĩ acokire kũmenya atĩrĩ no thutha wake rĩ harĩ na mũndũ warĩ na hardware we ndarĩ raini ya mbere ena gũkũ thutha gũkũ gũtirĩ goodwill na gũtirĩ nakĩ no anjĩrire nĩ acokire akĩhinga ekũnjĩraga nĩ ahingire tondũ ndekĩte ũtuĩria ina tondũ ũkoragwo thutha wake rĩ ndagũraga kwa kambuni we arehagĩrwo cia kũiya. Koguo foreman akĩambatia nyũmba rĩ nĩ akoragwo atarĩte haha chini chini haha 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 hena habatara thimiti 1,100 nĩ ciakwa no ndũĩ nĩ aiya kuma site-inĩ market yake nĩ kĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũyũ okagaitĩrwo cuma rĩu rĩ tũganjĩrire egũthekagia mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ thogora ũrĩa we aragũra kũrĩ kambuni wa konta thimiti rĩ aratigia ciringi 20. Thimiti nĩ kabao kabao no hena ũngĩ ũramake 100% tondũ iria nĩ cia kũiywo nĩ foreman akamũrehera no arĩ thutha naku rĩu njĩraga nĩ ahingire tondũ rĩ ndĩkĩte ũtuĩria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ andũ aya me haha rĩ sourcing yao ya material ĩroima. Ta rĩu nĩgũkũhe example ya biacara ĩmwe nditũ mũno ndĩrona andũ mareplicatĩte gũkũ ya maguta. Wetheta tũhe ũhoro wa betũrũ. Na niĩ ndĩraria from personal experience ya family. E biacara niĩ hote kũrani biacara ĩyo gũtirĩ biacara nditũ ta biacara ya betũrũ. Na biacara ĩyo yaritũhire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu. Niĩ nyonaga andũ maiyũrĩtie gũkũ ngaigua ceceni ici cia betũrũ igũkũ. Yaritũhire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. One, thirikari nĩ yekĩrire cap ya maguta harĩa ũrĩa wagĩrĩire nĩ kwendia maguta mathiaga makĩongererekaga. Ta rĩu ngũkũhe example mũndũ wambĩrĩirie biacara ya maguta 2012 kũrehe rori ya rita 30,000 anindaga 2.5 million kũmĩrehe tondũ maguta mau ma ciringi 80 na 90. Maguta macio mongererekete ũmũthĩ ũyũ magakinya ciringi 160 180 koguo ĩgathiĩ double. Koguo mũndũ ũrenda kũrehe kĩrori kĩu right now arehaga na milioni 5 no margin yaku tondũ thirikari nĩ yekĩrire kambuni ciringi 4. Koguo rĩ worĩria gũkendia indo ciaku ũgũka ũkahũrĩrĩria maguta-inĩ nĩkĩo ũhote kũ afford cost ya maguta, running cost ya maguta. Betũrũ nyingĩ wonaga gũkũ iranagwo nĩ tũbiacara tũu tũngĩmuonaga kũu no ti maguta. No andũ aingĩ no nĩ yakena nĩguo tondũ nĩ njĩrĩga kũria nĩ ũrabatara kĩndũ milioni 100. In fact no ndũbataraga mbeca nyingĩ okay gwaka na gwĩka maũndũ macio mothe. Ũngĩkorwo hena biacara ingĩ kũrani ũgũri wa maithe kugaga anaga biacara nyingĩ thutha wa biacara yake rĩ icio nĩcio irĩkũrehagĩra mbia. Second, nĩ wagĩrĩire nĩ kũrora bũrũri ũrathiĩ ndagĩka ĩno nĩkĩo ũrona nginya thirikari nĩ ĩraremirwo nĩ kuongerera subsidy ya maguta tondũ andũ matiranyua maguta. Nĩ ũkwarĩtie ũhoro ũcio na uga nĩ mũrĩaria ũrehe. Niĩ ndĩrenda ũrore ngari tũkari tũnyihĩte ona ndĩrona tũrĩthiaga tũkungumĩrĩire ũguo tũkari-inĩ nĩ twathiĩ tũkĩnyihaga. Tũkari tũu twanyiha nĩkĩ? Tondũ price ya maguta nĩ yahaicire koguo cici andũ nĩ gũikũrũkia maraikũrũkia mũnyuĩre ya maguta ĩgĩ atĩa ĩikũrũke. Ngathĩti ya Saturday yaugire atĩrĩrĩ andũ macenjetie ngari nginya rĩu irekĩrwo ngasi. Ngari yekĩrwo ngasi angĩkorwo ĩranyua ngasi rĩ yeherera andũ ĩ maguta. Ngari iria iroka kuma 2015 nĩ hybrid ciothe koguo nĩ kuga ireherera andũ ĩ maguta. Consumption ya maguta ĩgũkiuma kũna andũ othe nĩ kweherera na andũ mabehavaga ũguo nĩ ũndũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũkona andũ economically atĩ na price atĩ na kuongerera magoti magoti andũ makoragwo mena alternatives. Andũ methaga alternatives nginya ũgatuĩka we gũtirĩ hĩndĩ ũngĩka atĩa ũngĩthondeka mbeca ici in fact nĩkĩo ũiguaga nyamũ ĩtagwo Rafa Cup harĩa wongereire magoti nginya mbeca iria ũrongania nĩ nini nginya gũkĩra iria wonganagia before wongerere kĩ magoti. Rĩu ũguo nĩguo biacara ya maguta Koguo harĩ mũndũ ũrahingũra betũrũ no mwĩrecirie kerĩ. Niĩ no ndĩmwĩrecirie kerĩ na ndĩmwĩrecirie tũbiacara tũu tũngĩ twĩ thutha wa betũrũ. Na ndĩraria out of experience, ndĩraria out of ignorance. Nĩ mwendetie maguta mũno kũrĩa Karatina. Nĩ twendetie maguta na mũthee wakwa kũrĩa Karatina koguo nĩ njũĩ ũrĩa ndĩrauga. Ona rangi wa maguta akĩrĩ ũguo. Rĩu niĩ ndithondekaga rangi wa maguta, niĩ thondekaga tu wa maĩ. Wa maĩ njĩragwo atĩ nyũmba ndĩngĩhĩa. Ndĩngĩhĩa, arabu wa maĩ rĩ ndũrĩ highly taxed ta wa maguta. Onaguo ndũrĩ gĩko. Aca ndũrĩ gĩko tondũ ta rĩu silk emulsion rĩ yagĩa gĩko rĩ akĩrĩ o kũhura. Oh, Na ndiumaga. no gatambaya. Ĩni gatambaya ũkahiha maĩ wega na ũkahura na gĩko gĩkauma. No ũyũ wa maguta nginya thirikari ĩteng'eranagia na rangi ũcio biũ. Koguo na inyuĩ mũrathondeka mũrathiĩ mũkĩhũragĩra. Ĩĩ, tũrahũrĩra ũcio. Mũkauga Tũtigĩire inyuĩ itonga thirikari rĩu. ĩraihũrire. Itonga cia bũrũri. Ĩĩ. Rangi wa maguta tũtigĩire itonga cia bũrũri. Rĩu no ĩgũtie nginya marangi mangĩ ndĩrona maumĩte na gũkũ nja. Ĩĩ. Ndĩronire Njenga atĩ ũrĩhagio na kanyamũ kaigana ũguo. Ĩĩ, nĩ kũrĩ rangi ũrauma nja. Ta rĩu ona ni hena kambuni maranjethete, marenda partnership, no nĩ ya kuma nja. No waigua ũrĩa marendia rangi rĩ, bei ĩrĩa marenda twendie na ũrĩa niĩ nyendagia rĩ, no menya niĩ ndĩrenderia o mũrĩmi o wothe, ngaona ai hapo ni ngumu kidogo. Na ningĩ nĩ very specialized. Ti Ni mũndũ very wothe. specialized. Harĩ- Alafu harĩ here we mũhakĩre. don't care about that. Gũkũ twendaga tu as long as it's good quality. As long as nĩ good quality, nĩ ũguo. O mũndũ tu arenda tu o kũhaka. Bata nĩ rangi mwega. Ta twĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ na technology mbite yũkĩte ya by the way, Njenga, mũndũ wothe ũhakaga rangi eharĩrie gũtiga wĩra ũcio. He tũmacini tũroka. Nĩ tuonete ta tũhe ũhoro wa tũmacini tũu. Ĩĩ, nĩ kũrĩ tũmacini twa kũhaka rangi na nĩ kũrĩ tũmacini tũngĩ nginya twa gwĩka sanding handũ ha sand paper. Ũgoka tu na kĩmacini, ũgeka sanding yaku wega, ũkarĩkia, ũkainũka. Ndakora Njenga, ndĩronire ũhoro ũcio, ndĩroria atĩrĩrĩ, mũndũ ũguo wĩna buraci nyũmba rĩ, ũramenya wĩra nĩ wathira. Kanyamũ na eke ngwĩre Njenga, mũnyorokerie wa kamacini kau na no igua rĩu hau ũguo hakũigana tiwe mũndũ atindaga kũu atĩ mweri mũgima atĩ makĩhũraga ũguo arauga atĩ sanding nĩkaruta wĩra ũcio na gacoka gakahaka. Ti ũrĩa wonaga atĩ brush ĩragereire haha, wonaga tarĩ teragerete ũguo tarĩ mapu na gacoka kagera ũguo. No brushes citingĩthira na rollers, tondũ nayo macini ĩyo ti ya andũ othe, to ti andũ othe mahotaga ku afford quotation ya macini icio. Nĩ cia andũ specific. Rĩu koguo brush no igũtũra, ona gũkĩrĩ premium brush na economy grade. Ĩni iria ũkũhaka na gũtirĩ mĩraini ĩkuoneka, no anga kamwe kamwe. No ndona ta kamacini ga kũnyihĩria gĩtango. Nĩ gakũnyihia gĩtangoko. Tondũ rĩu Kanyihagia nĩũkũbatara biũ. kũrugĩra andũ a cai na ngima na gũtanga. Kaindeke ĩmwe. Kamacini gatiĩtagia ndubi. Ĩĩ, na no gũ spray wehereire. Kaindeke ĩmwe ndakonire. Nĩwakonire? Handũ karutire wĩra within 4 hours. Twehereire wĩra ũcio na tũgathiĩ maũndũ mangĩ. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Ndona mũndũ wetwo Lil Nish akauga, "Competition create quality in demand and supply curve. Thus there is there who end up in quality." No tũrathiĩ tũrĩ ona arimũ angĩ nyingĩ nakuo mĩena ĩno ĩngĩ ya mĩtandao marathiĩ nao magĩtũheaga mawaitha mao. Nĩ ngũkorwo ngĩthoma maya mothe tũrĩũka nyingĩ tũranie harĩa ngũkũrĩtie ũhoro wa wauga you're a wife, a mother, ugire you're a woman, a mother and a business person. Rĩrĩa niĩ na tũrĩingĩra biacara-inĩ, wĩ mũtumia, mũtumia wothe ũratwĩrorera, mũirĩtu wothe ũratwĩrorera, nĩ maũndũ marĩkũ we ũkũgerera ni itaragerera? Nĩ maũndũ marĩkũ ũgereire ũkona korwo ti gũkorwo ndĩ mũtumia ndingĩagerera mathĩna maya? Kũngĩraga kũhũthahũthũ. Kũngĩraga kũhũthahũthũ nĩ gũtwĩra challenges iria mũgeragĩra na mũndũ ũrenda kwanjia, tondũ tũrarĩria mũno mũno mũndũ ũrenda kwanjia biacara ta ũyũ. Aya maranjĩra, "Please, Wamaitha, give us Wamaitha's number." Agĩũka kwanjia ũhoro wa thabuni, nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arorete agĩkaingĩra ho? Tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũmĩtaga Kĩmũrĩ University. Maya maũndũ ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ tiga haha. Asante sana nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales? You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title. Nayo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩ maragwĩtĩra Malindi Precious Gardens project ĩrĩa ĩrenda ĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuhĩ na iganda cia Kensalt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 120,000. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0718 004455 kana ũtũcerere Ruiru Town, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa gũtirĩ tawe hihinya star 811 star 380 hash. No ririkane Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. He mũndũ ũngĩ ũngĩagĩa na 10 seconds of fame tumwitaga Wanjigi. Hera ka ivaitho ikandira twathimite pressure itũraku. Ngwĩciria nĩ ũkuo. Tukire tukimwira haria na ndagĩtarĩ Ngige we ũkothimwo thiĩ kũrĩa araithi nyamũ ĩkĩambata. Anyway, twathiĩ wega mũno na njega nĩ wega twĩrire andũ harĩa mandĩke you create, you deliver and capture value. Harĩ ũndũ wothe na ngucia nĩtaguo woiga na ũhoro ũcio wa research kaũndũ kau hihi tũtanoka kĩũria kĩrĩa Njenga akũgwetaga rĩ, mahĩtia maya mũndũ ũyũ ekire nĩ marĩkũ atĩ ahingũra hardware tondũ nĩ araigua mabeca no thutha wake hena mũndũ nake wendagia cia kũiya. No twĩre atĩrĩrĩ, ngĩhingũra biacara ndagĩtarĩ, do I open a business? Hingũraga biacara ngĩciria profits kana hingũraga biacara ngĩciria atĩa? Tondũ no igua ũyũ arerirwo haha ũngĩiga hardware nĩ ũguo ũrĩrĩa na tũmĩtĩ ta China nĩ mbeca kũingĩha. Haya, no thutha wake he mũndũ ũngĩ ũtareciria ũhoro wa maũndũ maya make. Then he ũngĩ nake nyingĩ o tũkĩharĩria kũnjĩra ahingũrĩte anjĩraga ahingũrĩte biacara ta 6 kahingũre ĩno ĩkarute gathiĩ kana ĩno ndarehe baita kahingũre ĩngĩ. Meciria maku ũkĩhingũra biacara makorwo meke, is it profits kana kũ grow ĩgũkũria biacara ĩno? Meciria maku magĩe gũkorwo marĩ gũcũvĩra andũ problem by the way. Na rĩu hau nĩho tũgwagĩra kĩrathi tondũ ithuĩ twambagĩrĩria biacara tondũ nĩ ciambĩrĩirio. He mũthuri ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, biacara ĩno ya matatũ rĩ, hwaĩ-inĩ wagĩrĩire nĩ gũka ũiyũrĩirio itangi rĩa maguta ngari na ngĩnji yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhutĩtie harĩa buru. No rĩu wokire kũrealize mwana ici tampaga na ngĩnji ĩgakoragwo hĩndĩ ciothe arahutia harĩa buru no itangi rĩrĩ nuthu. Rĩu anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩenda kũmenya ngari yakwa kana nĩ njũru, ndohokagia kĩara itangi rĩa maguta, ndahutia maguta ngamenya ngari nĩ njũru. Tũmaũndũ tũu tũnini tũ research tũu tũnini nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũĩ na wĩkĩte mbere wambie biacara tondũ ndũrenda kwambia biacara ya gũgũcina. Na nĩkĩo he kaũndũ wa maitho augire, biacara ndĩambagĩrĩrio na mbeca nyingĩ, biacara yambagĩrĩrio na kĩrĩa wĩ nakĩo na kĩrĩa gĩgũkaba indo iria Ũranindi mũno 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 mũno. No iguo nake arangi ndambĩrĩria na ngari, nĩ hĩndĩ aragũrire ngari aka outsource. Aka outsource, tondũ wambagĩrĩria na kĩrĩa ũrabatara mũno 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 mũno. Kĩrĩa ũrabatara mũno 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 nĩkĩo wanjie, nĩkĩo ndĩgagũcinia. He mũthuri ũranjĩrire atĩrĩrĩ last Sunday, onake twaragia ũhoro wa hardware, anjirie hardware ecirĩtie nĩ egũtura mbia mũno na gũkũ Mwĩki, na nĩ Mwĩki kwĩna andũ aingĩ na kwĩna mĩako mĩingĩ. Mũthuri mũrata wakwa kĩnjĩra atĩrĩrĩ, amĩrani mĩaka mĩeri mwaka ũmwe, akĩona gũtirĩ kĩndũ ĩrarehe. Akĩrwo nĩ mũrata we warĩ na hardware atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrarĩha nduka ya hardware, gũtirĩ hĩndĩ ũgathondeka mbia. Akorwo ũrenda kwambia mbia, wambie gwaku nyũmba. Gwaku. Rĩranjĩrire athire agĩkua indo iria ciothe ciarĩ hardware, tondũ nĩ arĩ kanyũmba guo, akamba agĩciga, akĩamba agĩthondeka kanyũmba gake ga kũiga hardware. No igua ũcio nĩ mũndũ wa gũteithia na research nini mũno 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 mũno. Koguo ndarĩ Mũno. na ndarĩ na rent. Ndarĩ na rent, ndarĩ na rent. Rĩu nĩ gwake. Ĩ, wehutia rent, wehutia kĩgĩna kĩnene mũno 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 kuma biacara-inĩ yaku, na tondũ biacara ĩyo nĩ capital intensive na nĩ ĩrenda space nene mũno nĩ ũndũ wa chuma rĩ, noguo rent ĩrĩ igũrũ. Koguo mũndũ ũrĩ wake na mũndũ ũrĩ we ũkomborete, margin yaku ĩrĩkoragwo igũrũkĩte na handũ hanene na percentage nene mũno nĩ ũndũ wa rent. Rĩu ũguo nĩguo amwĩraga. The same scenario ũguo auga, andũ amwe gũkũ ona makĩhũra biacara, nĩkĩo njĩraga andũ matikanarore biacara ya mũndũ ũrĩa ĩtheremete ũgathiĩ ũkanjia rĩ, ndũmenyaga kũrĩa marutaga indo icio marendia. Sourcing. Sourcing ya indo. Source yake. Andũ amwe matirĩhaga igoti. Rĩu he mũthuri wanjĩrire arehete mĩkwanjũ, ndagĩtarĩ professor wa USIU, ndirikanaga rĩmwe akĩnjĩra arehete mĩkwanjũ. Mĩkwanjũ na Bakora ici cia thuri. Bakora. Agĩũka gũkũ akorire andũ matirĩhaga igoti rĩa bakora, koguo rĩ, we ũrĩa ageragia kwendia bakora ciake itingĩendekia, aciĩte mangĩrĩa bei na agĩtigana na biacara ĩrĩkũ ĩyo, tondũ andũ me njĩra nyingĩ mũno cia gũthondeka mbeca biacara-inĩ ciao. Rĩu niĩ ndirĩhaga kĩwanja. Tondũ nĩ gĩaku. Tondũ nĩ gĩakwa. Koguo niĩ woka gũcindana nani rĩ, na nĩ ũricĩte kana ũgeka maũndũ macio mangĩ mothe rĩ, niĩ gũtirĩ ũkwambĩrĩria negative something, negative maybe 40 or 50,000, no niĩ icio 50,000 no ndĩcitue nĩcio ndũĩ nĩcio profit yakwa. Koguo ndatua nĩcio profit yakwa rĩ, njikũrũkie bei yakwa tũcindane nawe, akorwo nĩ gũkĩenda ũrakĩenda tũcindane nawe. Research ĩyo no nginya mũndũ eke na wĩke biacara-inĩ cio, na to nginya ũheane maratathi maya ma research atĩ anga na wandĩke andũ. Ndũthikĩrĩrie andũ, ndũthiĩ ũikare thĩ na andũ arĩa marahũra biacara ĩyo, ũmathikĩrĩrie wega mĩeri ĩigana ũna na ũrore ũrĩa mareka, atĩ no gũthiĩ ũrĩthiĩ ũgetue kwenda ũrenda kũmenya kaũndũ ka kũgũra, no nĩ research ũreka mbere ũingĩre biacara-inĩ. Na nĩnjũĩ nginya Wamũira nĩ egũkwĩra ũrĩa ekĩte research mbere aingĩre rangi-inĩ. He kaũndũ gaka tũrathiĩ kũrĩ wa maitha, karũgano ũtũheaga ka mũndũ wathondekire irio cia ngui. Nĩ atĩa ekire? Mũndũ ũcio amĩkire, ndekire research, research rĩ, rĩu ũguo tũrauga ũhoro wa research rĩ, no kinya wĩke research kũrĩ andũ arĩa marakonania na biacara ĩyo ũrenda kwambia. Mũndũ ũcio rĩ, endaga gũthondeka irio cia ngui, na in fact nĩ concept ĩkoragwo marketing-inĩ. Handũ ha kũria gũthiĩ gũthoma na ngui, athire akĩũria mwene ngui. Mwene ngui ndũ tiwe ũrĩrĩa irio iria, koguo mwene ngui egũkwĩra ĩno ndĩmĩheaga mahĩndĩ, ũgathiĩ ũgeka atĩ mahĩndĩ. Ũgathĩa mahĩndĩ. Ũgathĩa mahĩndĩ, ngacoka ngamĩhe gĩkĩ, ngamĩhe gĩkĩ, ngamĩhe gĩkĩ, ngacitukania wega ũguo ngamĩhe. Rĩu ũngĩongerera rĩngĩ omena rĩ, ĩkũrĩa wega biũ, tondũ nĩnyonaga nginya ĩkĩnunganungĩra omena gũkũ. No nĩwona ngui, ngui nĩyo ĩrĩrĩa irio iria, koguo rĩ, wagĩrĩire nĩ gũthiĩ o harĩa wathondeka tũnini, ũgathiĩ ũkane ngui, wona nĩ yarĩa ũkamenya hĩ, ngui ĩno no ĩrĩe irio ihana ũũ. Koguo in the long end, product ĩrĩa ũrĩkorwo nayo nĩ product ĩrĩa customer arabatara. Ũyũ oririe mwene ngui. Ũyũ oririe mwene No ngui. ndoririe ngui. Ĩĩ, rĩu ngui ĩrĩa yagĩtwara irio ĩtwa gũkĩrega yakĩregire, tondũ rĩrĩ irio itiathondeketwo ũrĩa henda yendaga. Ndoririe customer ũrĩa wagĩrĩire, nĩkĩo ũiguire nĩngenagio mũno nĩ biacara cia na gũkũ nja, tondũ ta rĩu ũngĩrora documentary ciao rĩ, ũmatiũranagia kĩũria kĩu ũkũragia nĩ mbeca cigana megũthondeka. In fact, ta rĩu ndĩrona documentary ĩmwe maronanagia wonire customer waku wa mbere atĩa, yani bata wao nĩ customer wa mbere, tondũ nĩ aramenya niĩ wona ndona customer wa mbere, wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana nĩ nguona through referrals. No gũkũ tũragia Ndĩra gũthondeka 5,000 ĩ, na ndĩrona ta athondeka 6,000 ĩ, koguo rĩ reke nyanjie biacara ĩyo. No customer nĩwe mũndũ ũrĩa wa bata mũno biacara-inĩ, na nĩwe ũkũrehagĩra biacara ciaku ciothe icio ingĩ ũkwenda, tondũ nĩwe ũkwĩraga kĩrĩa arabatara. Mũndũ ũcio rĩ athire to the wrong person, customer wa irio iria endaga gũthondeka. Koguo no nginya wambe ũrie, ũthikĩrĩrie customer waku mũno before wambie biacara, especially gũthondeka product. Na wamaitha nĩ ekũkwĩra ũguo, tondũ no ũthondeke product nginya ĩthire, wĩyarĩrie nayo gũkũ ũguo ũkĩgeria gwetha andũ. Ta mũthuri ũngĩ wakwa athondekire mũtu wa ũcũrũ ĩ, watũraga gũkũ ũguo rũraga naguo, gũtirĩ mũndũ warĩ na bata. Ĩkĩrĩte nginya njũgũ. Ndatwarire mũtumia wakwa, akĩnjĩra nĩ ndwĩ no wandehera ũcio ũyũ ũkĩrĩ mũthũku mũno na ũgĩikio dustbin. Customer ũtakĩmũririe. Twaririe na customer. Ndwaririe na customer. Customer ũcio akĩrĩ ciana, ndũthiĩ ũrie ciana ũcũrũ. Kana mũtumia wĩna mwana. Kana mũtumia ena mwana. Ũrathiĩ ũkaingĩra factory, ũkambia gũthondeka mĩtu ya ũcũrũ gũkũ ũguo, na andũ morĩtie, ũkĩmarehera magakũgia nĩ ndũ ĩno. Handå na mũndũ ũrauga, "For any business, consider product, consumer and ability to buy." Mũndũ ũgwĩtwo Isaac Mwangi aratwĩrora ekũrĩa Utawala. Asante sana, Isaac Jabari. Ta twĩre atĩrĩrĩ, rũni nĩ rũni nĩ atwĩra Njenga rĩu andũ arĩa atĩ marathrive thĩinĩ wa betũrũ ũguo wagweta rĩ, he mũndũ ũmwe wanjĩra we tondũ nĩ akoretwo biacara-inĩ ĩyo, agũrire broti, akĩũra Nairobi, akĩũra, akĩamba kwehera gũkũ guothe, agĩthiĩ kũraihu, akĩgũra handũ broti, agĩaka betũrũ. Ĩ rĩu agĩaka yake rĩu, rĩu atĩ hau nĩ athondekaga mbeca tondũ ndararĩha kĩrĩa. Kana angĩ makauga atĩ ĩ ageterera kambuni ici ciake, we agathiĩ agakombora, rĩu magakĩrĩhania kũringana na rira. Tũka haha rĩ, harĩ handũ ũrĩ wahutania na karoni? Ka wĩra? Mothe. Aca. Nĩkĩ? Ndihutanĩtie na karũni. No rũni nĩ rwega, but nĩ ĩra depend na ũrĩa onayo thoko ĩhana. Rũni ndĩoyagwo nĩ mũndũ o wothe. Ndũgĩtuĩka gũthiĩ kuoya rũni rwa 100,000,000 na ũramenya business yaku ĩkũheaga ta 50,000, utalipa aje hiyo loan? Ona Ningĩ onao matiheaga mũndũ o wothe loni. Loan ni poa, no ti njega ũguo mũno. Akorwo mũndũ ndagũkĩenda gũkua nĩ depression, kaba gwĩkũria. Na akorwo nĩ rũni, oya karũni karĩa ũramenya nĩ ũkũhota kũrĩha. Ĩĩ. Haha rangi ũgũgĩthondeka atĩa rangi ũtarĩ ũroya roni? Niĩ nĩ ndĩ support ya mũthuri wakwa. Oh. Okay. Mũthuri nĩwe bengi. Kũu kwa rangi mũthuri nĩwe lũna no ũrahe rũni. No tũrĩ ũramũgeithia, tũrĩ watwĩre ũrĩa etagwo. Ĩĩ. Kana nĩ ũgũtwĩrwo tũgĩthiaga na mbere. No ũkorwo ũtarĩte mathabu mothe ũrĩa mbeca igũthiĩ na ũrĩa kũrĩthiĩ. Ĩĩ, no nginya. Nĩ wandĩkaga rĩu, ta rĩu ũkandĩka andũ anyu, tondũ rĩu rĩ kũiguĩka biti Njenga ena ena kĩganda rĩ, no ahũrwo nĩ tataguo. Nĩng'ania nĩ arĩkirie wĩra rĩ kũwandĩka. Wandĩkaga atĩa harĩ atĩ ũrabatara ng'ania no ti ũrata kana family cianyu? Nĩguo, mũndũ nĩ aroraga kĩrĩa ũrandĩka na ũkamba kũmenya mũndũ ũyũ, ũkamenya value ya mũndũ ũcio, athomete nginya ha, angĩhota kũruta wĩra atĩa. Ona mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie university rĩ, mtu mwenye amemaliza university, amesoma na nini, no ũmũhe wĩra na aremwo. Na mũndũ ũngĩ ũkĩte hau ajasoma na nini, no wamũbundithia gũthondeka rangi rĩ, nĩ arathondeka nginya nĩ arakĩra nginya ũrĩa ũthiĩte thukuru. Kwandĩka andũ aitũ rĩ, mũndũ nĩ aroraga nũ onakorwo nĩ wanyu rĩ, nũ ũrandĩka, tondũ ndũngĩkĩandĩka Koguo biacara no nginya ũke mbere ya ndũgũ. Ĩni, biacara no nginya ũke mbere ya ndũgũ, either nĩ family kana nĩ friendship, ona kana nĩ mũthuri. Ta rĩu ona mũthuri wakwa nake angĩenda corporate suit, nĩ athiaga ANT akarĩha. Ona niĩ ngĩenda thiaga ngarĩha ngatumĩrwo. Hapo hakuna cha family, hakuna cha friendship, biashara ni biashara. Mũthuri waku ndangĩũka oe tauta hihi twĩna Njenga tũkorwo tũraka tuge tondũ tũyaine, ũtũkombere rangi tũkarĩha? Hĩ, aca, ndingĩtĩkĩra gũkombithia rangi akorwo ndikwenda kũhinga wĩra wakwa. Kana okorwo Ndigũkombithia. mũthuri guo atũrĩhĩre? Ĩĩ, no amũrĩhĩire, angĩmũrĩhĩra nĩ sawa, tondũ nĩ mbeca No ti ciake. ndũgũ. Ĩhĩ, no ti ndũgũ, tondũ nginya rĩrĩa ndanjirie kwendia nguo rĩ, he andũ ndakombithirie, he aini ndakombithirie nguo. Mũndũ agĩthiĩ show kũrĩa agũgĩthiĩ weekend, ona mbia ndagũkĩndĩha mande nginya ũmũthĩ ũyũ. Na no mũcemanagia na Ĩĩ, ai ndarĩ auma show, ndarĩ arĩhwo, na nĩ mĩaka rĩu nĩ mĩthiru. Nĩ mũcemanagia Ĩĩ, nĩ biũ, na nĩ ndĩmaririkanagia biũ. Ũkamwĩra ĩno yarĩ we yakwa. Na ngiri ciakwa 5 we. Matigũkũmena mũno. Aca, rĩu agũkĩmenera kĩ na akĩrĩ na mbia ciakwa? O hanini tu, tareke tũke haha, tenda kuona meciria maya ũrĩa mũrama put into place. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Isaac Mwangi auga, "For any business, consider product, consumer and ability to buy." Meciria makwa manjokia thabuni-inĩ. Ũgwĩcirĩtie ũhoro wa mũtumia ũcio wĩ hau ũrĩa ũkũhũra nguo na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo product ĩyo waruta nĩ ũcio wĩ hau. Ta he meciria maku thĩinĩ wa ũhoro wothe ũrĩa ũkate wĩcirie nĩ ndauma nguo-inĩ, ke nyingĩre thabuni-inĩ rĩu, ona ndĩ thabuni-inĩ ũyũ nĩ ndeciria ke nyanjie rangi, that ũhoro ũcio wa product na consumer na ability ya kũgũra indo ici. Rĩrĩa ũrathondeka kĩndũ ta thabuni rĩ, gĩtambĩte gũkinyĩra mũndũ ũcio ũrakĩhũthĩra rĩ, nĩ ũkwamba gũkĩhũthĩra we mwene na andũ arĩa makũrigicĩirie gwaku mũciĩ, nginya gĩtambĩte gũkinya KEBS, mwambe mũmenye nĩ kĩĩ kĩu mũrathondeka. Kumania na hau rĩ, ũgĩcoke ũgĩtware testing nĩguo mũndũ ũngĩ ndakahũthĩre kĩndũ kĩu gĩtuĩke nĩ gĩkũmũcina either moko kana mwĩrĩ, tondũ nona ũcio nĩ cira ũngĩ. So you have to make something that is quality na kiwango yenye inafaa ya raw materials, the chemicals, nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ na macira, ku avoid nginya macira na gũkorwo na product njega. Ona ningĩ nĩ ũndũ wa referrals, no menya ũngĩhũthĩra kĩndũ kĩega tawe ũngĩhũthĩra thabuni wakwa wone nĩ mwega rĩ, we nowe ũrĩra ndĩritũ hĩndĩ ndĩrahũthĩrire thabuni mũna na nĩ mwega na kĩkĩ ũguo nake oke. If you need referrals, then you have to have quality things and you have to have checked up things. To kwendia tu o wendia atĩ tondũ rĩu nĩ ũrathondeka thabuni wenderie andũ othe na nginya ndũĩ nĩkĩ ũrathondeka. Ĩni hau githĩ tiho consumer aragĩũkĩra? Ũndũ ũrĩa tũkoragwo naguo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ shortcuts. Ĩĩ, shortcuts. Nĩ ũgũka ũndute na nĩ nyone handũ ha ikombe 4 cia nyamũ ĩno rĩ, reke njĩkĩre 3.5, handũ ha kĩna kĩ kenjĩkĩre ona ĩno. Haha ũthire thukuru gũthoma ũhoro wa chemicals ici, then long run ya shortcuts thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ĩgũtũkinyia hana? Nĩ ũrona mathĩna maya thĩinĩ wa biacara iria ũraruta? Shortcuts, nĩ kũrĩ. Kwanja ta rangi, nĩ kũrĩ andũ marĩ shortcut biũ, nĩ kũrĩ andũ marĩ shortcut biũ cia gũthondeka rangi. No nawe wahaka rangi ũcio rĩ, okay, nĩ ũkũgũra customer na nĩ ũgũkena the first 1, 2, 3 months, no kumania na hau rangi nĩ wanjia gũcũnũka nĩ ũndũ tu wa shortcut icio. Thabuni ona indo icio ciothe, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ shortcut. No mũndũ ũcio rĩ, ndaramba gwĩciria about the consumer, nĩkĩ nĩkĩ, as in ikiharibika huyo mtu kutaenda aje? No no amenya andũ aingĩ nĩ makĩũĩ hapa Kenya bora kama uko na kitu, gũtirĩ kũndũ ũngĩgĩtwarwo. Koguo meciria makwa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩa ũrahũthĩra, no ti wa mbere profits iria ndĩrona. Ĩĩ, ũrĩa ũrahũthĩra kĩndũ kĩu na benefit ya kĩndũ kĩu. Akorwo nĩ ũramenya nĩ gĩgũthũkĩra mũndũ, kaba tu ũtige. Akorwo nĩ ũramenya kĩndũ kĩrĩa ũrathondeka ti quality, kaba tu ũtige. Ĩĩ. Arĩa nyonaga rĩu handũ ha ũguo, ndaigua wĩna warehouse, kahihi nĩ ũricĩte kana nĩ yaku. Nyonaga andũ amwe nĩ maheaga makambuni ma China wĩra ũcio. Wa gwĩka atĩa? Rĩu ta gũthondeka ta rangi. O magoka magagũthondekera? No magagũthondekera kũrĩa we no kwendia, o toguo rĩu ta rangi waku ũrĩa wĩtagwo rĩ, hihi ũkahe kambuni ciĩ na nja. O cigagũthondekera, ũkaoka wĩ packed. Igakwehereria na no ũgoka wĩ branded. Nake ũrĩa ũrakĩendia raw materials haha Kenya na macini iria gũpromotwo nũ? Igakorwo niĩ ndirĩ na wĩra wake. Ningĩ kwanjia wĩra ũguo rĩ, no nginya ũkorwo wĩna capital ĩmwe nene mũno. Ta rĩu gũthondekerwo rangi kuma nja rĩ, no nginya ũkorwo wĩna mbeca nyingĩ mũno, tondũ no amenya rĩu ndũngĩgĩtia rangi kuma China ũreherwo ndoo 20, nĩ ũreherwo ndoo ta 30,000. Tondũ ĩroka na container. Ĩni, tondũ ĩroka na container na ndũngĩgĩtia ndoo 20 hau, nawe no nginya ũkorwo nĩ wĩigĩrĩire. Tarĩ ũhoro wa rangi rĩu, tondũ wĩ haha rĩ, rangi no ũrarugwo thaa ici? Ĩ, ona thaa ici actually, ona ngiuma Kaka, no kĩroko nginya ndigire ũkorwo gũgĩthondekwo fila na ĩgwetereirwo o hau, tondũ nĩtũthondekaga fila ici cia cia skimming, cia skimming. gypsum, ĩ. Ndigire cikithondekwo kuu. Kawina product cigana bite? 6 kuu kwa rangi. Fila. Silk emulsion, plastic emulsion, cover mat, nĩ ndĩ rough and tough. We ũgathondeka rough and tough? Ĩni, nĩ thondekaga rough and tough. Nginya ĩrĩa ĩngiritaga? Ĩ. We ũgekĩra glitter? Ĩ, nĩ thondekaga. Product ici. No wĩna products ici rĩ, ta twĩre na cost of production, the economy, warora economy ya bũrũri ũyũ harĩa tũrĩ, warora kĩndũ gĩgwĩtwo thitima, tondũ gwĩciria ũkĩhũthagĩra anything else, warora thitima, warora maĩ, warora nginya aruti a wĩra, ũrĩhota atĩa kũ balance, tondũ vata ti products na vata ti mbeca iria ũragĩa, vata nĩ wa mwĩroreri nĩ kũmenya karũgendo gaka, you know, it's about the journey. Vata wakwa nĩ kũmenya karũgendo gaka ngĩgakinya he rangi, ngĩgakinya he thabuni, vata wakwa nĩ karũgendo gaka ge gatagatĩ. Mũrakũpwo atĩa mwĩta andũ arĩa me thĩinĩ wa production na manufacturing? Wa mbere, manufacturing ĩkoragwo ĩ njega when it comes to profit terms na kĩ na product njega wĩnayo. No thaa ici ũrĩa bũrũri ũyũ ũhana rĩ, ta rĩu tũkĩanjia gũthondeka rangi rĩ, nĩ twakoraga nĩ tũrathondeka rangi ũcio maybe na production cost ũgakora nĩ gũkata kĩndũ a half or quarter, ĩthiĩte mũno nĩ gũthiĩ half, no thaa ici ũrakora nginya three quarter, nĩ ũgũkinya nginya three quarter nĩ ũrĩa maica mambatĩire. Production cost. Production cost nĩ ũgũthiĩ nginya three quarter nĩ ũrĩa maica mambatĩire. Koguo ũrenda kuga atĩa, ta rĩu ta wĩna ciringi 100,000 rĩ, tena nĩ ũngĩratigaga kĩndũ ta ciringi 70,000? Rĩu thaa ici no ũtigire 25? Thaa ici no ũtigire 25, 30. Na no ũrĩa ũkuo nĩkĩ? Nĩ referrals. Kana nĩ kwaga ũndũ ũngĩ? Aca, ti kwaga ũndũ ũngĩ. Ingĩkĩaga ũndũ ũngĩ atĩa na chemical nĩngĩũĩ gũtukania ciothe? Nĩ kwanja gũkĩmathondekera ndawa cia mĩtwe. Ta rĩu andũ arĩa wandĩkĩte mangĩgoma rĩ, mwena mũthuri waku no mũthiĩ na mbere na He, njĩkĩraga apron wega ta wega. Wĩna macini? Ĩni, ndĩna macini. Cia gũtuka, tondũ icio ndũngĩtũmĩra bucket? Aca. Rĩu wĩna macini? Ĩ, ndĩna macini cia gũthondeka rangi. Cia Na andũ mangĩigua matikũroka, ngũhaya andũ a moko, githĩ ti niĩ ndĩragĩka atĩ chemical balancing. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩkũherithia? Hai, gũtirĩ mũndũ ũngĩherithia niĩ. Hena mũrata wakwa, mũrata waku arokĩria rũcinĩ arakora mũndũ wake wa ngũrwe nĩ athiĩ. Nĩ Marahataga kũu na ciana ciake. Marahataga kũu na ciana ciake, ararũgamirie ciana makĩhata na ngũrwe tondũ ndĩihũtire. They are very noisy. Rĩu gũtirĩ na itũra, hakuhĩ itũra rĩũke. Niĩ nĩ ngwĩkĩra apron ciakwa, nyingĩre wĩra, thondeke rangi, tũpack na njĩke Na wĩkĩre delivery. ngari no O niĩ. ũtware? Ĩni, ngũkĩaga gwĩka ũguo nĩkĩ? Na Na nĩ nĩ moĩ wĩra andũ acio wakwa. wandĩkĩte? Nĩ moĩ. Atĩ matingĩkũheria? Ĩ, nĩ moĩ. Kĩndũ gĩkĩ ũgwĩtire legacy nĩ kuga atĩ biti ona ngĩohera ndĩrerwo rĩmwe andũ njenga magĩindo nĩ marathiĩ rũraya, andũ mathiĩte mũno Canada, njenga. Nĩ wega twethe ona ithuĩ Relocate. Andũ no ũkorwo ũtarĩ gũkũ, wĩna systems atĩ ona ũngĩkorwo ũtarĩ gũkũ wĩra no ũgũthiĩ na mbere? Ĩ, ũgũthiĩ na mbere wega biũ ona ndĩ kũ kana kũ. Nĩ ũrona, nĩ ũhotaga kuona thimũ-inĩ? Ĩ, nĩ ndĩ thimũ ya wĩra ĩrĩa ĩroraga maũndũ mau mothe. O kũrĩa ũrĩ? Ĩ. Okay. Amenya mũndũ akĩanjia wĩra nĩ aiyagwo mũno. Koguo ũthiaga ũkĩhingaga tũmarigũ? No Ũthiaga no mũndũ mũndũ aiyaga akũiya. ũkamenya ũkagĩa mũtwe mwega. Mũndũ akũiywo, mũndũ agũkũiya rangi, na rangi ndũngĩiganĩra mũhuko. Rangi ũgũthondekwo nginya ũtukũ. Kĩganda? Hai, ĩni, ũgũthondekwo nginya ũtukũ. No ũmenye andũ arĩa othe marigicĩirie hau rĩ, mũndũ nĩ aramenya haha watu wanakuanga busy sana, rĩu nginya ũmũthĩ mararuta wĩra ũtukũ. Koguo na mũndũ agĩũka kĩroko ndangĩkũria kĩũria ati neighbor akuja akwambia, "Hey, na umefanya kazi usiku?" Ukarigagwo usiku saa ngapi. Rangi nĩ ũgũthondekwo ũtukũ na ũthiĩ. Ũtigaga wahinga? Nĩ ũgũtiga wahinga, nawe wĩna system ciothe ũrĩa ũrarora maũndũ ũrĩa marathiĩ. Ndũthondekaga 24/7? Aca. Ũtukũ na mũthenya? Ndithondekaga, aca, aca. No kwĩ hĩndĩ, kwĩ rĩmwe ndambire ngĩthiĩ ngĩka stock checking, ngandĩka ciothe, ngandĩka akorwo nĩ buckets ngatara, ngandĩka indo ciothe ngatara na ndikwaria. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ nginya mbia cia gwĩkĩra indo ta CCTV na kĩkĩ. After 2 days ngoka ngatara nĩ ndĩramenya ũrĩa rangi tũrathondeka, koguo nĩ ndĩramenya material iria cirahũthĩka. Ngoka ngatara ngĩmenya he hakuna bags tano. Nĩ ng'orirwo. He. Bucket ya rangi ĩ empty kana Ĩna rangi rĩu. Nĩ kũra ta rĩu silk emulsion ithuĩ twendagia 12,000, no nĩ tũragũithirie na 500 tondũ aya angĩ nĩ maragũithirie. Angĩ the big boys. The big boys walishuka na 1500. Ĩtagwo rough and tough. Rough and tough niĩ nyendagia 4,000. Koguo waiywo bucket ithano. Ti bucket, ndairwo raw material. No menye raw material ciyĩtwo ta ngoni ithano cia the component, main component rĩ, ũcio nĩ rangi mũingĩ mũno. Ĩta mbia cigana wateire hĩndĩ ĩyo? Nĩ ndateire silk buckets ta ithano kana ithathatũ ũguo. Ũgatara times 12,000, icio nĩ mbia cigana? Na mũndũ ũcio ndũkũmuohithia? Nĩ ngũmuohithia ĩ, no rĩu ndamuohithia na ndakĩrĩ na mbia cia kũndĩha rĩ, katarĩ athiĩ biũ nake mũcara wake rĩ. O ũkamũtinia? Ngamũtinia kana ngaga nginya kũmũrĩha biũ na athiĩ biũ na ndikanamuone. Kana ũrĩa tũrona ũhoro wa magoti. Ĩĩ. Ndenda twĩkĩrie tũgĩcoka encourage mũirĩtu mũtumia ũratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, uga warĩ stay at home mom, koguo warĩ o mũciĩ, no nĩ ũkũhota gũkorwo atĩ nĩ ũrĩruga maguta, nĩ ũrĩruga thabuni, nĩ ũrĩkona aya maratwĩrorera na rĩngĩ araigua anyerekete mũno, akona ndarĩ wĩra. Tũronire mwanake mũnini, very young man, na nwana gũkũ gwitũ Kabete. Mwanake mũnyinyi mũno agathiĩ akeyakia mwaki. Mwanake aciari mainvestĩte harĩ we. Tũgwĩka atĩa tũrehe ndagĩtarĩ mentality ya atĩ to nginyanagia nyandĩkwo ndĩ engineer mũgima? Naigua we ndathoire chemistry, nĩyo yamũthũire. Biũ, igana kwa igana. No nĩ acoka oka na ahota gũthoma ũhoro wa gũtukania chemicals na maũndũ marĩa mangĩ. Tũgwĩka atĩa tũcenjie meciria, tũgĩe na entrepreneurs gũkĩra tweherie consumer mentality, tũgĩe na production mentality? Macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria tũgĩcokereria tũikĩrie. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Dark Balance nĩ maigĩrĩra deal moto moto metha-inĩ. Tega gũtũ: Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000; Baraka Gardens Phase 1, 585,000; nakuo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000; Mai Mahiu, Longonot View, 485,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno nĩ 100,000. Title deed, electric fence, maina thitima zipo. Oka wabici itũ, CNM Center, first floor, Ruiru Kehuguro. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dogma Learns, we promise, we deliver. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Elective CS kana cesarean section nĩ kuga gũthĩnjwo gũtarĩ kwa hinahi, koguo nĩ kuga nĩ gũbange nĩ mũrĩkanĩire na ndagĩtarĩ nĩrĩ. Ndingĩgeria gwĩka mahĩtia mangĩ ona hanini. Angĩhĩtia mũnyoke moko-inĩ makwa, niĩ ndikũhota kũhonokia Prachi. Nĩ wega ũkorwo wĩ brother yake tondũ ndĩna ndũmĩrĩri mwĩre Gathere auga atĩ onokorwo ndarenda maũndũ makwa ndĩrĩ ndĩkuoya responsibility. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũingĩra haha ha gũtiriha na andũ aingĩ monaga mũndũ mũbiacara aikarĩte thĩ handũ eroreire mawĩra make na maũndũ marĩa mangĩ, makerirĩria mũno taĩ mũbiacara mũnene millionaire. No mũndũ ũcio angĩkũhingũrĩra ngoro akwĩre gacĩra karĩa agereire, mũndũ ũcio angĩkũhingũrĩra ngoro naye mũndũ nderaga niĩ ona ingĩona mũndũ ũigĩrĩire cabi ya nduthi metha igũrũ, mũndũ ũcio ndũmũheaga gĩtĩo ona tiga cabi ya nduthi, ona ingĩuga mũndũ ũtiranĩtie mũithikiri handũ we mũtĩ-inĩ, tondũ mũndũ ũcio angĩkũhe rũgano rwa ũrĩa agũrire mũithikiri ũcio nĩ rũgano rũgũgũtwara hanene mũno. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũkũingĩra ndagĩtarĩ thĩinĩ wa biacara ici na rĩrĩa tũgũ-consider biacara nĩ ugire ũrore market, ũmenye market kĩ na haha nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthoma toguo acokire thukuru, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria arĩa me biacara-inĩ ĩyo, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikarania na arĩa twĩ biacara-inĩ ĩyo tũkorania ciũria, kana nĩ nyingĩre biacara nyanjie gũcina ciũngũyũ gũkũ ngĩendagĩria andũ na nĩ ũguo. Njega biacara nĩ nditũ na biacara ndĩritũhagĩra kwambia tu nginya gũthiĩ na mbere nayo. Handũ hamwe harĩa haritũ mũno harĩ biacara nĩ aruti a wĩra, na wamenye nĩ gũkwĩra ma aruti arĩa a wĩra twĩ nao bũrũri ũyũ thiriku na nĩ aici. Mũndũ akoragwo okĩte hau gũkũiya, okĩrire rũcinĩ gũcora ũrĩa egũka gũkũiya. In fact reason ya andũ kũrega kwambia biacara bũrũri ũyũ nĩ ũici. Ũthiaga ũrendia mĩtũngi ya ngasi, we yaku ndĩgũaga, ũmũthĩ gũtirĩ mawĩra, tuge hena kamwana kamũrehagĩra ũrĩa wathiĩ gakarehe gagacokia irima rĩrĩa uma. Rĩu we gũtirĩ kĩndũ ũkendia nĩ ũrarĩha nyũmba. In the wrong end ũkahinga no wahinga nĩ aruti a wĩra. No niĩ no njurie mwana, mũndũ andĩkwo wĩra nĩ arutire wĩra, nĩ arutire mwene wĩra, no tige gũtua gwĩciria atĩ no ũtonge na ndagĩka 10 kana na thikũ 10 kana na mweri ũmwe take, tondũ nĩ wĩra akoragwo arutire, tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩ naguo bũrũri ũyũ. Aruti a wĩra tũtirĩ, wona ũmwe akona ma-challenge make, na rĩmwe ona nĩtugaga atĩrĩrĩ, ona nĩ kaba wethe mũndũ ũmũrute gũkĩra wethe mũndũ ũngĩ akũiye, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ a wĩra arĩa twĩ nao meciragia. Ĩyo nĩyo challenge ĩmwe ĩrĩa tũkoragwo nayo, na nĩ wagĩrĩire nĩ gũthoma ĩyo. Nĩkĩo ona ũgĩthiĩ gũcaria andũ a wĩra ũmenye nĩ andũ a wĩra type ĩrĩkũ ũgũcaria, kaba ũgũkĩte ũthomithie mũndũ ta ũyũ ũndũ agĩkohĩga nĩ egũkorwo akũrutĩte wĩra mĩeri 5 kana mwaka ũmwe tondũ no arĩũhĩga gũkĩra ũngĩra mũndũ na gũkũ ũguo oke kuma the first nĩ gũkũiya. Second, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ andũ magĩrĩire nĩ gũthoma mũno nĩ ũhoro wa customer. Tiga kumana na kũu ũguo wĩcirĩtie atĩ tondũ wĩna product customer ena bata nayo. Customer akoragwo arĩ mũndũ ũmwe wagĩrĩire nĩ gũkwĩra kĩrĩa arenda, na customer agũraga kĩrĩa arenda, customer ndagũraga kĩrĩa wĩnakĩo. Ndagũra nĩ kũringĩrĩrio. Acha, customer agũraga kĩrĩa arenda, koguo no nginya ũtwaranage na customer. Heana andũ example ya M-Pesa. M-Pesa nĩ product ĩmwe niĩ thomete ũhoro wayo mũno. Ũngĩrora ithuĩ twarĩ ho M-Pesa ĩkĩanjia, ga system kau kahotaga tu o kũruta mbia na gũtũma mbia. Wokĩnegena ũkiuga nĩ ũratũmĩra andũ arĩa ũtagĩrĩire nĩ gũtũmĩra, makĩrehe namba ya reversal. Ukiuga wathiĩ harĩa ũguo mũkawa-inĩ ndũrahota kũrĩha irio ciaku directly, makĩrehe lipa na M-Pesa. Rĩu ũrauga wathiĩ supermarket mbeca ciathira nĩ ũrariga ũrĩa ũgwĩka, marehe Fuliza. Mathomaga kuma gwĩ customers. Feedback. Feedback ya customers. Na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ona wĩna product ũgĩgathiĩ gwĩciria ũhoro wa innovation icio ingĩ mũkoragwo mũgĩciria nacio na kũu nja rĩ, amba wĩcirie ũrĩa ũngĩ innovate around the product ĩrĩa wĩ nayo we mwenyewe, ũmĩrore na ũthikĩrĩrie customer ũrĩa arakwĩra, tondũ no ũhote gũthondeka product nyingĩ mũno kuma gwĩ product ĩmwe ĩrĩa wĩ nayo. Na tũthomithĩtio gĩthomo kĩu nĩ M-Pesa wega mũno. Product ĩmwe ĩkaruta product ingĩ 5 kana 6. Nĩ wagĩrĩire nĩ gũthikĩrĩria customer wega mũno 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 mũno. Ikara thĩ na andũ arĩa me biacara-inĩ ĩyo, makwĩre mathĩna marĩa mekuo, na matirĩ kwĩra mothe, no nĩ ũrĩthoma ũndũ ũmwe kana maũndũ merĩ. Ta rĩu niĩ ũmũthĩ ndathoma kũhenia nĩguo ũhĩe mone mwago. Aca, heo makoragwo me very genuine. Ta rĩu nona wa maitha nĩ anjĩra ũhoro wa thabuni wa gũthambia nguo. Niĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno ndĩ naguo nĩ thabuni wa gũthambia nguo wa macini, tondũ ũthiaga kũrĩa supermarket ũgakora ũrauma ũrĩa marenda. Rĩu no ndathoma kaũndũ tondũ ndaikarania nake rĩu nĩ nyumaga gĩthomo. Rĩu supermarket yarĩria. Rĩu supermarket nĩ yarĩria tondũ ndakĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ thabuni ndingĩthondekera. Ikara thĩ na andũ arĩa marahũra biacara ĩyo, na akorwo ũrenda kũgũra kibikibi, tiga kũria mũndũ wa mũithikiri. Mũndũ wa mũithikiri agĩkwĩra ũrĩa kibikibi ĩgĩkorwo, ndangĩkwĩra ũrĩa ĩtwaragwo na mbere. Ikara nao nĩkĩo makwĩragia challenges cia biacara ĩyo. Ũkĩingĩra biacara ĩyo nĩ ũramenya tũ challenges A B C D. Rĩu he mũthuri wanjĩraga agũrire matatũ tondũ nĩ aiguire ĩrathondeka 6,000. Mũrata amwĩre niĩ thondekaga 6,000. No ndamenya nĩ marĩ ndũgũ na OCS wa area wa itũra rĩu. Ndĩrũgamagio. Ndĩrũgamagio. Rĩu yake imwana ciake rĩ, tondũ ciamenyire ngua mũno wa thigari, ciathiaga makaria na thigari makamĩbangio kũrĩa police station, makamwĩra ngari ĩkĩnyitĩrwo, akĩhĩtũka hau akona ngai nĩ nyite, marauga atĩa manengere ĩgoke kauma after another few hours ĩkaingĩra kanyitwo rĩngĩ, kanyitwo rĩngĩ, aumania na kũmĩendia. No kire kũ realize later nĩwe ũta understandĩte kĩ industry. No nginya ũ understand industry wega, no understandaga industry one na ũguo wa maithe uga kũrora standard iria ciĩkĩrĩtwo na gũthiaga ithomo, tondũ he andũ mendete gũthoma mũno. Atumia nĩ mendete gũthoma mũno, in fact atumia no mathiaga ithomo cia biacara, na nĩkĩo wonaga atumia biacara ciao nĩ itheremaga kahinda kanene nginya mama mboga, tondũ nĩ metĩkagĩra gũthoma na gũthikĩrĩria andũ arĩa makoretwo biacara-inĩ icio. Tũtwĩre rĩrĩ, he mũndũ wandĩkĩte haha nĩ akũgeithia auga ũcio mũtumia nĩ mũrũrũ ta biribiri, nĩ anyandĩkĩte. Aretwo atĩa? Ndaraheana rĩtwa rĩake. Wĩra wakwa no nginya ũrorwo. O mũtwarithagia ta kaa. Ĩno teke teke, tondũ ũhoro wa bookkeeping. Hakinya nĩ bookkeeping rĩ, angĩkorwo nĩ ũramenya ndũrĩ na knowledge ya bookkeeping, nĩ wega gwetha auditor. Tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ auditor etagwo Kabamiano. Ũcio nĩ akoragwo na knowledge ya bookkeeping ciothe cia ũka outsource, ũgetha mũndũ ũrĩa ũramenya nĩ akũhota gũgwĩkĩra mathabu maku wega, tondũ nawe ũngĩkĩnyitwo nĩ KRA ũtarĩ na bookkeeping kana record njega rĩ, KRA na meko gwaku. Ithuĩ twanjia wĩra ũcio ndamakorire hau hakwa na double cabin inya, ngĩrigwo rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ, ici magari hawa ni akina nani makora kairĩtu ta gaka double cab inya. Alafu niĩ ndikĩrĩ nũ akĩmahete information wrong, ũrĩa ngĩendetie rangi thondekete mbeca mamilioni andĩ na kĩgunda na ngakĩ, rĩu makinya ona marĩ so disappointed. Nginya kũmarĩria ĩĩ nĩ wega makĩnjĩra nĩ makwenda kuona wĩra ũrĩa ndutaga, na kĩngĩ mahingũrĩra magĩkĩona. Rĩu ndaiguaga na hau nja makĩra na he na huo mtu ametudanganya. Mokĩte tondũ Mũndũ nĩ atũmanagio, gũtirĩ wĩra ũtarĩ mbara. Nĩguo ũrahũrwo nĩ andũ angĩ a rangi. Ĩni of course, gũtirĩ wĩra mũndũ anjagia ũtarĩ mbara. Niĩ mangoraga nginya thigari cia area ĩyo, kĩ cibũ tio nĩ mokire, ngamarutĩra maratathi mothe magakora au ya comply. Kũrĩ kinya ugete kĩhakane hanini. Andũ aya mahorahorera. Ndĩrakĩhakana nĩkĩ na ndĩna indo ciothe, nao moka nĩ mararora na makona. Makarora makona ukaigua makiuga, hey, huyu alitupatia information yenye sio. Koguo ũkĩambĩrĩria biacara, menya licenses na certification iria irabatarania. Indo ciothe iria Ũkorwo wĩna ũrabatara. cio haha ũguo. Ĩĩ, onakorwo wĩna auditor ta ũcio rĩ, ta rĩu niĩ mũndũ ta Miano njikaraga ũguo ngĩmũragia kũrathiĩ atĩa, mathabu tũkinyĩte kũ, marũa fulani nĩ maumire, no nginya ũikare ũkĩfollowaga up. Na nĩ wĩna wakiri? Ĩĩ, nĩ ndĩ wakiri wa wĩra. Koguo tiwe mangĩũka kũnyita? Aca, actually Miano nĩwe ũtũrepresentaga indo ciothe kũu guothe, maũndũ mothe nĩwe ũthiaga. O, kaba Miano ũyũ ũmwe. Ĩĩ, tondũ niĩ ndathiĩ kũu ngũkĩ mi nitakaliwa mbaya. We nĩoĩ Ĩĩ, we nĩoĩ, ĩĩ, nĩoĩ maũndũ mothe ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, tondũ niĩ ndikĩrĩ na knowledge ĩyo. Niĩ ndĩrĩ na knowledge yakwa ya kũruta biacara, ningĩ ndingĩhota kũnyitithanĩria maũndũ mothe, ndigũgĩkua. Tũtwĩre atĩrĩrĩ, magoti maya ma finance bill ĩno rĩ, nĩ makũhutĩtie? Hai, no nginya magũkĩaga kũhutia atĩa? Ta rĩu ona material iria tũragũraga ta 450 ikonia rĩmwe rĩ, thaa ici tũrakĩgũra hakuhĩ 850 zimeonge. Yes, double, na matiratheka. Unaenda mtu anakwambia, "Ah, vitu zimepanda, vitu zimepanda, wamaitha." 850 double? 850 double, na Rĩu nĩ kuongerera matiratheka. Rangi. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũcio nĩ local manufacturer ya hiyo main component. Nĩ ũkwaga kuongerera nĩkĩ? Nĩkĩo ndĩrakwĩra kuma harĩa twanjirie gũthondekagĩra rangi na quarter to a half, thaa ici nĩ three quarter. Na no Alafu wĩũmĩtie. wone nao ma big fish nao nĩ manjia kũgũithia bei. Rĩu acio Tũcoke menda tũrore. turnover, menda quantities now. Ĩĩ, manjia kũgũithia bei na ithuĩ tũcoke tũrore nako. Nĩ kwĩ hĩndĩ ũkĩraga rũcinĩ ũkona kaba kũhinga wĩra ũyũ? Ĩĩ, ona kwĩ hĩndĩ rĩmwe njĩraga mũthuri wakwa, "Unajua nini, mi siendi hiyo kazi, hata ĩri nishinde huku kwa barabara ngĩũrũra, kaba ndinde ngĩũrũra bara ĩno yothe." Nĩ pressure. Ĩĩ, ona kwĩ hĩndĩ ndaikara ũguo ngathiĩ na hau thutha handũ tũthiaga na thutha, ũgapark ngari hau, ũkamba ũgakoma. Nĩ Nĩ pressure. Kũra wĩra, ũramba nginya kũra wĩra-inĩ. Waku. Ĩĩ, gwaku, ũkamba kũra ũgathiĩ gũikara na kũu nja, ona ndũrenda kũigua sijui nini imeisha, sijui nini, sijui nini, ũkamba gũikara na kũu na ũkahoria gathimũ. Nĩ depression, ũgũkĩgĩa depression, na nĩguo thirikari ĩtũtwarire ihenya. Na tondũ ugire wĩ nyina wa ciana rĩ, kũrĩ andũ wandĩkĩte rĩngĩ mũndũ agoka tu agakũhe matu mathĩna ĩtwa mũtumia, ũkaigua wahutio nĩ ũhoro ũcio. Wĩkaga na andũ ta acio atĩa? Nĩ kũraringana nĩkĩ arenda na nĩ ũteithio ũhana atĩa. Tau rĩngĩ arenda ka advance. Wĩra-inĩ nĩ heanaga advance. Ĩĩ, akorwo okorwo nĩ gũthũkũmĩtwo wega, onao marakĩona. Tondũ nĩ mamenyaga rĩrĩa wĩra ũrarutwo. Eh, si hao ndo wanatengeneza rangi, koguo nĩ marona he ũmũthĩ nĩ twa ngari nĩ yaihũra ũmũthĩ na rũciũ nĩ ciaihũra, nĩ ciaihũra, bira nĩ ciathiĩ, koguo nĩ marona. Koguo na mũndũ ũcio agũka kũrĩra ena thĩna rĩ, ũkwanjia kũmwĩra ndũrĩ na mbeca atia? No nginya mũhe kanyamũ nĩ ũndũ wa ciana ciake. Yeah. To twĩna ndagĩka 9 na ndingĩenda tume haha ũtarĩirie kuma mbeũ njĩthĩ nginya mũtumia ũrĩa wĩ mũciĩ nginya ũngĩ we wabici. Ta rĩu ndona amwe maratwĩra me Westlands wabici, no nĩ areciria kaũndũ kangĩ angĩka, ĩyo tũmĩtaga side hustle, na nĩ areciria side hustle ĩno rĩ, ĩngĩkũra ona wĩra ũyũ no ndigane naguo. Tarĩria andũ aya, tarĩria ngurubu ĩno, ta mere, ta mahe makinya marĩa ũgereire, ta mere mũndũ kwenda kwanjia kaũndũ kana mũndũ already ĩ kaũndũ-inĩ. Ta rĩu no igua ugire tũkire gũthoma, no igua wauga rĩmwe nĩ ũthiaga ũkaigua ona ndũrenda gũthiĩ kũndũ kũu. Tiwe wika, nĩ ithuothe twĩ biacara-inĩ, ũkaigua ma ona ndũrenda nginya manager ũcio akũhũrĩre thimũ, ona ndũrenda kũigua, ndũrenda kũigua nginya mũgũnda ũcio magĩkwĩra ũhoro. Ta marĩrie, ta mahe kiugo kĩa mwĩhoko kuma harĩa umĩte na nginya harĩa ũrĩ. Kiugo kĩa mbere njĩraga mũndũ nĩ wagĩa idea, nĩ wamĩciria, ndũka give up kũmĩciria. Rĩu wanjie gwĩciria, strategize sasa, anjia gwĩciria rĩu ũrĩa ũkũmĩambia. Ndũkanage gwĩka ũndũ atĩ tondũ mũndũ ũngĩ nĩekire akĩgwa, kana mũndũ ũngĩ arekire aranjia ũndũ ũngĩ, tondũ ũcio ndanona wĩ mwega. You start it by yourself. Na kĩndũ kĩngĩ nĩ discipline. Discipline ya biashara to guthondekaga to kurutaga wira ukiriaga mbeca ona nduraiga nginya ona gatu, alafu kidogo kidogo kanjia kuga ati he wira ucio anga nduri ona ki anga ki. Ta riu atumia aria othe me mucii, na nikio nginya ningoragwo na program ya guteithia andu matura-ini. Ta riu ninjitaga atumia ngamabundithia guthondeka rangi, I mean thabuni for free. CSR twice a year. Ngameta magoka makamenya, na ukona mundu uma hau the next time nyonaga andu makindumira mbica, thank you teacher, ni ndanjia guthondeka thabuni, ni ndirendia, at least ciana ciakwa ni cirona gia kuria. Mundu no nginya ecirie undu uria angika, to guikara tu o uguo wetagirire kuheo. Thiku ici gwa kuheo ti kuingi. Ningĩ ona athuri onao nĩ marakĩnoga mĩtwe nĩ gũtinda kila saa nipatie nipatie, nataka pesa ya salon, nataka nini. Na pia ma single mothers, pia watu wenye wako home wanajidependia. Ukai muthome mundu amenye ta riu githe ndigũgũbundithia gũthondeka thabuni. Thabuni ũcio rĩ waũthondeka na ciringi 30 rĩ, wathi wendia 180 rĩ, umetengeneza profit. Uka ngũthondekithie ngũteithie gũthondeka omo, wathondeka na 50 rĩ, wendia 150 rĩ, ndwathondeka igana. So mundu wothe ni ecirie undu angika na matige guikara tu the uguo. And not giving up, yani giving up is the key, not giving up is the key word. Aingĩ mauga atiriri ndirĩ na capital. Capital nĩ kĩ? Utambĩte gũkinya hau ha capital rĩ, ndwambe ũmenye ũndũ ũcio ũrenda gwĩka. Ndũnjethe niĩ wa maitho ũnjĩre BT, nataka kuanza kufanya hii kazi ya kuuza sabuni and I don't know how to do this, I don't know where to go. Gutiri mundu wothe wendaga kwanjia wira utakoragwo na capital ona kanini. Hakuna mtu ananga capital hata kadogo, hata 10k. Gutiri mundu utari. Gutiri mundu utangiona as long as ni urenda, tondu riu ndungikinjira ati unataka kila mtu akusaidie kuanza kazi. Ni watu wengi sana huku nje wako na hawana biashara, hawana kazi, na we ni urakenda riu ukigirwo ni mundu ungi, it's not possible. Hena tuiretu turarikirie university, ni turonire guku graduation left right and center. Makenete muno ni arikia thukuru. No thukuru mundu ucio araria kwa ithe na nyina, mundu ucio arakoma gwa ithe na nyina, arikia thukuru reality ikamuhit. Ni njira andu aya nyinyi, the outside of something is the inside of another. No maja ya thukuru waingira thiini wa thi. Tariria tuiritu tutu to ni tutucoka tuoyo ni wa baba, tondu nikaigua nikaremwo ndigatorio na mubaba uyu kumuoya ndari mwira hura biashara, ndari mwira ikona. Baba no mbeca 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 mbeca. How do we ni kiugo kiriku ungihe tuiritu tutu turarikia thukuru atindage kwa nyina gite-ini atari undu areka ona imwana atinda hau aikarite thi hatiri undu areka, ni kiugo kiriku ungimahe? Wa mbere umenye both gender challenge ĩrĩa menayo ta thaa ici, mwana ũcio arĩkia thukuru mwaka ũyũ January nĩ agũthiĩ gwetha wĩra, eragwo tũretha mũndũ wĩna 5 years experience. Seriously, mwana ũcio a graduate last year ũrenda arute kũ 5 years experience. Ona kĩndũ kĩrĩa ingĩarĩria makambuni marĩa me bũrũri ũyũ na andũ arĩa maraheana wĩra, nĩ mahe ciana icio chances as long as men as lot. Nĩ matige kwĩra ciana ici atĩ ũkana 5 years experience ama 10 years. Mwana warĩkia thukuru last year na nĩ akigraduate rĩ, ndigwĩciria kwĩna mũndũ graduateaga atahĩtũkĩte kĩgeranio. Ithe so watu wapatie tu opportunity, tondu ciana ici ciaikara mũciĩ nĩrĩo ũrona rĩngĩ nĩ cianjia drugs, nĩ manjia kwendia bangi, nĩ manjia kũgucia bangi, nĩ manjia stories ya wababas na wamama, juu hata siku hizi maboy pia wako na wamamas. So hiyo mimi naongelesha tu ingĩra rĩu andũ arĩa mena mawĩra mamahe opportunities. Tatwĩra thĩrĩrĩ rĩrĩa wonaga kamwana kamwana kanini njeka kena mama tondu maica nĩ maritũ, what goes through your mind? Kana rĩrĩa wona kairĩtu kanini kena mbambas nĩ tondũ wa maica, we tambite warora rĩ, nĩkĩ gĩthiaga hakiri-inĩ ciaku? Niĩ njiguaga tu thana ngamaka kwanja ndona mamas na kijana nyambaga kũmaka. Ta rĩu onakorwo nĩ mwanake njũĩ ngamona na mamas niko like ai no no warĩrie mwanake ũcio ũmũrie nĩkĩ kĩragũthĩnia? Na ngwakĩa kũmũria nĩkĩ akorwo rĩngĩ mũĩ ũraigua. Tondu haria ena iPhone, ena kiria citagwo tararĩhĩrwo gym nĩ ũkĩmũigĩra na wĩ supplements. Nĩ kĩndũ ũrahota kĩndũ ũngĩ work for. That is something you can work for. Nĩ anake aigana me mjengo thaa ici? Ambĩrĩria o kũrĩa ũkwambĩrĩria. Ĩni, ambĩrĩria o harĩa ũkwambĩrĩria, tondũ arĩrĩ mama ũcio rĩ, nĩ rika rĩa mamu wanyu. First of all, that is disrespect. Both ways. In both ways. Mutumia ũcio nĩ araji disrespect, mwanake ũcio nĩ araji disrespect na aka disrespect mutumia ũcio. Atarä mwarimũ, nä njå njenga, nä njå nä agåkorwo agä twä tå tirihe twarie ũhoro wa startup. Rĩu rĩngĩ no tũtware harĩ technology hanini, ũhoro wĩgiĩ rĩu tuge ũhoro wĩgiĩ startup, nĩ twarie ũhoro wĩgiĩ rĩu the global village, rĩu andũ nĩ makinyĩte kĩndũ 8 bilioni, artificial intelligence, future ya technology, na ũhoro wĩgiĩ entrepreneur, ũhoro wĩgiĩ mindset, atĩ rĩu no ũtonye nginya thĩinĩ wa ChatGPT ona ĩkorwo ĩtarĩ na irerwo ndĩrĩ na emotions, aka ndĩrĩ na ũmũ, ndĩrĩ na maũigui, atĩ andũ rĩu mambie kũrora the market, the world market, global market, atĩ rĩu biti no ambĩrĩrie rĩu kwendia indo nja wa hau ngari yake ĩthiaga kũhĩtũkĩra AI na kũhĩtũkĩra internet. Gwĩciria nĩ njaririe hau ndauga atĩ ta rĩu tekinoronjĩ ĩrĩa ĩroka, tekinoronjĩ ĩrahota gwĩka maũndũ marĩa niĩ nawe mũndũ tũkoretwo tũgĩka. Na ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ, tekinoronjĩ ndĩ tũninagĩra mawĩra, nĩ gũthondeka ĩthondekaga mawĩra mangĩ megega gũkĩra marĩa mararĩ kuo. Na mũndũ ũrĩa ũkũ affectwo nĩ tekinoronjĩ nĩ ũrĩa ũtarenda gũthiĩ nayo. Tekinoronjĩ ĩno ĩroka nĩ he mawĩra ĩrahutia, ona nĩ ĩhutĩtie. Ta rĩu irahe document ndĩratũmĩirwo ĩrandĩkĩtwo na kĩnjaman, ndĩramĩikirie ChatGPT, ĩrataũrwo, ndĩramenya ũrĩa marendaga kũmini. Akwĩra mũndũ ũrekaga translation ũcio nĩ Nĩathira. wĩra ũcio nĩ wĩra ũthiĩte. Mũndũ wothe ũrekaga graphic designing, tekinoronjĩ nĩ ĩrahota gwĩka graphic designing raithi mũno. Documentary. Documentary. Mũndũ wothe ũrekaga academic writing. Ici anake marahingagĩra nyũmba makandĩka. Ici anake marahingagĩra nyũmba, tekinoronjĩ ĩyo nĩ ĩrahota kũruta wĩra ũcio. Koguo he mawĩra tekinoronjĩ ĩyo ĩrĩthiĩ ĩhutĩtie, no mũndũ ũrĩa ũrĩhutio nĩ mawĩra nĩ tekinoronjĩ ĩyo nĩ ũrĩa ũtaretĩkĩra gũthiĩ gũthoma ũhoro wayo na kũingĩra. Thĩ ĩno nĩ nene mũno, oguo ngoragwo ngĩra andũ. Na ta rĩu kandora ke igũrũ mũno rĩ, mũndũ nĩ agĩrĩire nĩ gwĩcaria kawĩra ũrĩa ũrutaga na kũu nja. Nĩkĩo andũ makĩneana gũkũ ũhoro wa ndora rĩ, we nĩ gũtheka ũratheka tondũ nĩ ũrarĩhwo nayo. Na maũndũ mekuo maingĩ ma gwĩka, tũmaũndũ tũhũthũ tũhũthũ tũhũthũ, na imwana ici nĩ ikoragwo ciũĩ. Koguo andũ nĩ marore tũmaũndũ tũrĩa mangĩka, ũrĩa ũngĩendia tũindo na nja. In fact, ta rĩu he mwanake wanjĩrire we wĩra wake nĩ gũthondeka website. Athiaga agetha website iria andũ marenda thĩinĩ wa thĩ, akathondeka, akamĩikia mtandao-inĩ, after mĩeri 2 akendia Akendia ĩmwe. $200 kana $150, akarĩha nyũmba na akarĩa na akona gĩa kũrĩa. Maũndũ meho ma gwĩka na maũndũ maratindĩkwo nĩ tekinoronjĩ. Ta rĩu tekinoronjĩ ĩno ĩkuo, niĩ no nyende kwĩra andũ, o ũrĩa mwathomire email, gũtũmĩra email, ingĩra kuo. Thoma ũhoro wa AI. Thoma ũhoro wa AI, ng'ang'ana nayo, tondũ maũndũ marĩa mũkuona in the next 3 years, 5 years, mũtirĩ muona rĩngĩ. Ta twatĩ no njui twerekee kũtiriha 70% ya mawĩra marĩa megũkorwo makĩrutwo nĩ yet discovered. Na rĩu ciana rĩu ciĩho angĩ, rĩu twĩna njenga no tũnoge nĩ kũmemerekia ũhoro wa transition harĩ, tondũ rĩu AI nayo nĩ definire opportunities. Nĩ maũndũ marĩkũ maya marerwo atĩ atĩ 70% ya mawĩra marĩa megũkorwo makĩoneka matirĩ matuĩka discovered? Niĩ heaga andũ example ya wĩra wa M-Pesa agent. Wĩra ũcio wa discovery 207 rĩrĩa M-Pesa yagĩũkire gũkũ ũguo, ti wĩra wakwa wa existaga. Tũkĩaria ũguo, twaragia ũhoro ũcio atĩ kwĩ mawĩra megũkorwo magĩũka hau thutha witũ, mawĩra matoĩ. Na in fact nĩ he kĩũria Njenga ekwendaga kũnjũria ũhoro wa ciana citũ ciĩke atĩa thaa ici. Ndagĩka ĩno andũ magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩthoma ũhoro wa maũndũ marĩa megũka. In fact, ona ndĩramaka mũno, ta rĩu intake ya ciana ya university, 30% marathiĩ gwĩka education, 30%, tondũ mecua thirikari nĩ kamandĩka wĩra. That is the problem that we have. No nyende kuga atĩrĩrĩ, he ũndũ wa maitho athomithia andũ, na nĩngwenda andũ Mathikĩrĩria mathi marore video yake mũno atĩ to nginya ũkorwo wĩkĩte biochemistry nĩkĩo ũhote gũtukania marangi. Koguo mũndũ wĩkĩte biochemistry rĩ, thĩna wake nĩ ũrĩkũ angĩkorwo nĩ athomithĩtio gũtukania maũndũ ndawa ici na already rĩ, thĩna wake nĩ kwanjia. Reke heane example. He mwana gĩekaga computer science na ndĩrenda gũthondekerwo application hĩndĩ ĩmwe. Ngĩthiĩ kĩrathi ngĩũria nĩ mwanake ũrĩkũ ũĩ gũthondeka application, ngĩrwo kĩmwana gĩtagwo Karũri nĩkĩo kĩũĩ mũno kĩrathi kĩu. Ngĩra Karũri thondeka nĩ ngũkũrĩha 10,000. In fact ndamũrĩhire 10,000 wĩra wake wa mbere. Ngĩcoka ngĩmwethera customer acio atatũ nginya ũmũthĩ ũyũ Karũri ndarĩ andĩkwo wĩra na arĩkirie 2017. To heka gĩthomo athomire skill ĩno yake no ĩmũrehere mbeca. Gĩthomo gitũ kĩa university hau nĩho kĩraga. Ciana kũmenya gĩthomo gĩacio nĩ kĩa andũ mangĩrĩha kana mangĩgũra kuma gwĩ gĩthomo kĩao. Mũndũ ekire biochemistry no ndaramenya atĩrĩrĩ no atukanie chemical ĩno na ĩno na ĩno athondeke rangi kana athondeke thabuni endie athondeke mbeca. Hau niho thĩna ũrĩa twĩnaguo, thĩna ũrĩa twĩnaguo. Na ngwĩciria nĩ twagĩrĩire nĩ gũthomithia ciana citũ kũ identify value in their skill, mabata marĩa andũ mabata marĩa mangĩmarehera mbia-inĩ skill-inĩ yao na knowledge yao. Njenga ndĩramenyithio ciana iria courses iria mara apply rĩ, imagine Njenga, no one applied to study the following courses in the public universities: food security, horticulture, forestry, fisheries, mineralogy, soil science, entrepreneurship, industrial technology na environmental management. Ciana citũ Njenga itinoya kothi ici. Nginya entrepreneurship. Can you imagine? Entrepreneurship. Matinoya. Rĩu rĩ ici ciothe na twaria ũhoro wa public university andũ mara qualify ndũkũmakora kũ. Rĩu kũrakora atĩ Njenga mũndũ arathoma nĩarathoma engineering no agacoka akoya ningĩ tũkothi tũngĩ twa entrepreneurship. Food science. Food science maembe nĩguo me maingĩ gũkũ ũkamenya ũrĩa ũkũhiha iembe wĩkĩre juice. Na gũciarithania nginya. Gũciarithania crafting, no, you know. Makorobea maratwarwo nja cia mabũrũri ma nanja handũ ha ũthiĩ ũgathome ũrĩa ũkũruta maguta makorobea-inĩ macio. You know, maũndũ manyinyi na ndũrathiĩ gũthoma nĩguo wandĩkwo, ũrathiĩ gũthoma wĩyandĩke. Ndwathomire kothi ĩyo ya mĩeri ĩyo ĩtatũ nĩguo ũcoke rĩu ũke nyingĩ ũthiĩ ũkandĩkwo kwa other pains. Wathoma nĩguo we wĩyandĩke na ũhote kwĩyandandũra. Koguo ona tũkĩingĩra thĩinĩ wa ng'enda ici twĩ nacio, please rekei thoma kĩrĩa ũĩ gĩgũgũtwara hau hangĩ kaberabere thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka. Nderwo tũkinyĩrie hau. Rĩu rĩ ndũratwĩra kana nĩ rangi kana gwĩtagwo atĩa kana mũndũ ũngĩenda gũkuona hihi angĩkuona atĩa. Maroria namba yaku mũno by the nĩ ũndũ wa nginya ũhoro wa kũmonia gũthondeka thabuni. Okay, mũndũ wothe ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa nĩ 0718 293 002 0718 293 002. Mũndũ wothe arenda kũmenya gũthondeka rangi, kũmenya gũthondeka thabuni na petroleum jelly, omo kĩ, mũndũ wothe no anginyĩre hau. Mwĩha ithuĩ tũkoragwo matangi na gũkũ Kimbo Ruiru. Mwĩtaga atĩa? Twita rangi witũ wĩtagwo Merchant Paints. Koguo nĩ combination ya rĩtwa. Mũthuri wakwa etagwo Martin Janet. Ta tũhe ũhoro wa atĩrĩrĩ, we nĩwe ihatha rĩa Martin wa Janet o ũyũ ũmwe Njenga. Martin wa Janet rĩu tũkũrũa tondũ wa rĩrĩ gũkorwo atĩ ũikarĩte na your better half haha na ithuĩ. Karibu nĩ mũthuri mũrata witũ, nĩtũkenaga na twĩna cira nake mũno. Hetũmũ tũrĩkanagĩra ũguo Njenga tũkarekanĩra ũkona no macio mothe twakuohera. Twacokia ngatho mũno wa maitha na ithuĩ no gũteithire nawe harĩ ciana iria ingĩenda gũgũkinyĩra hihi mũndũ ũngĩenda kũmenya maũndũ ma artificial intelligence, business startup hihi kamera namba. Niĩ actually thomithagia andũ kwanjia starting. Koguo ũngĩkorwo wĩna thĩna wa kwanjia, ĩĩ nĩ ũrenda kwanjia kĩndũ biacara, mbere ya wanjia amba ũke ũnjĩke atĩ tondũ ona rĩmwe nĩ gũtheka thekaga wanjĩra biacara ũrenda kwanjia ũkamwĩra hau atĩ thiĩ ũrote rĩngĩ. Hau nĩ gũte. Koguo nĩ thomithagia andũ kwanjia biacara. Ũhoro wa technology onaguo nĩ njaragia mũno ũhoro waguo especially AI. Na mũndũ ũngĩenda gũthoma rĩ, ona ni no ahũrĩre thimũ 0722714313. Cokera rĩngĩ. 0722 714 313. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kwanjia ũndũ, biacara nĩ ĩkũremete, mũngĩkorwo mwĩna thĩna wa kwanjia, imwana nĩ ciaremirwo nĩ ũrĩa ingĩka, ũngĩhũrĩra namba ĩyo, niĩ nĩ ngũka ndĩcithomithie ũrĩa ikwanjia na nĩ ngũtiga manjia kaũndũ. Yes. Okay. Kana mũndũ wa struggle. Kana mũndũ wa struggle. Okay, okay. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Thank you. Tũkinyĩrie hau. Tuma na Beauty wa Maitha, na ningĩ ndagĩtarĩ David Kabata. Ngwĩciria njenga ciana citũ nĩ ciohega. Njũĩ horo ka tũngĩmongerera atĩ o kothi ĩrĩa mwana agũthiĩ gwĩka rĩ, ongere kaũndũ kanini ka artificial intelligence. Ya maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Hwainĩ tũgũkorwo na Professor Ngũgĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Ningĩ rũciũ tũrĩ haha na kĩbindi twarĩra itũ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩaranĩria na marĩgĩtarĩ, clinical psychologist. Nĩ hakinyĩte handũ, tũkoretwo twĩna series ya kwarĩria arũme, tondũ kwĩna mbu nene mũno mũno harĩ arũme. Koguo nĩ tũkoretwo na series ĩyo ya kwarĩria arũme. Rũciũ tũrarora ũndũ wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria. Nona mwanake ta ũcio, na ndaigua ruo rũingĩ mũno gũkuona atĩ mwanake akinyĩte handũ agathiĩ akeruta muoyo. Na arĩ engineer. Full engineer, ũthiĩte thukuru akarĩkia. Koguo rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩaranĩria na marigĩtarĩ. Tũgakorwo na Dr. Njeru Kumantha, nĩ tũgakorwo na Dr. Frank Njenga. Tũkorwo tũkĩũrania arũme megwĩka atĩa, kwaria, kũ debrief, gũkorwo tũkĩaranĩria. Macio nĩmo tũgakorwo tũkĩarĩria mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asanti sana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Tũrĩkie na ithagumia. Kĩtũrũkũ nĩ ũmwe witũ gũkũ. Nĩ wahanyũkia mũno namba yaku. No, 0722 714 313. Okay. Okay. Afilipi 4:19. Afilipi 4:19. Nake Ngai wakwa nĩ arĩmũhingagĩria mabata manyu mothe kũringana na ũtonga wake mũingĩ ũrĩa tũheagwo na ũndũ wa Kristo Jesu umĩte kwĩ Ngai. Amen. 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 Nĩwagĩithio nĩ mheshimiwa Sarafina Kinyanjui, akauga nĩ athoma mũno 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 mũno. Mũthuri ũgwĩtwo Cuba, nake nĩ akũgeithia, mena mũthuri ũgwĩtwo George Gaithe. Gaithe nĩ araluzire cũcũ wao gwĩtwo Penina Wambui Gaithe Gĩthukĩ. Nĩ agaithikwo mweri 29 kũrĩa Gavava. Poleni sana mũthuri ti Gaithe. Mũngeithĩria athuri acio othe mbũrũ na acio angĩ othe. Cuba, asanti nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ sana sana. Tũtikuongerera kana tũrutarute, mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha, ke tũmũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, kũrĩa nake mũndũ ũgwĩtwo Aaron Njoroge. Thengiũ Njenga wĩra ndĩritũ. Nĩ ndaigua mwacirĩra maũndũ mega megiĩ technology na mawĩra. Na ndaigua rũciũ nĩ mũrarĩirie ũndũ ũngĩ wa bata mũno wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ wa meciria, tondũ anga nĩ kũhĩtanire. Kwĩna mbu nene na arũme. Twathiĩ chama, rĩrĩa twathiĩ ciama ici rĩ, rekei twaranĩrie. Ũhoro wa mvinyo na nyama choma, tukawaiga thĩ hanini tukaranĩria. It's okay to talk. Na o arũme na inyuĩ mwĩrute gũkira. Ti o mũndũ akwĩra kaũndũ ũgathiĩ kwĩra andũ arĩa angĩ, atĩ rĩu andũ marauga atĩ maraciguire na arũme. I mean, arũme nĩ tũgĩe na kana decorum. Ti twaria kaũndũ karĩa twaria. Harũni wanjĩra kaũndũ atĩ ndĩrakunyakunywo ndĩrĩra wa ihũra rĩ, pana, come on. Arũme nĩ tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo decorum, no nĩ tũkarĩria macio mũthenya wa rũciũ. Thengiũ, thengiũ Njenga. Asante. Na mũgĩe na mũthenya mwega. Twĩ haha nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa gũikaire gũkinyĩria mahinda-inĩ maya. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, waki wa barabara ya kuma Maĩ Mahiũ kũhĩtũkĩra Lari ĩgĩthiĩ Gĩthũngũri nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria. Waki wa barabara ĩno warũgamĩte kumana na ũnyihu wa mbeca hamwe na mwĩgariũrĩre wa mwathanĩre mwerũ thirikari-inĩ. Makĩria ma kilomita 80 cia barabara nĩcio ciĩrĩgĩrĩirwo gwakwo, ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa ministry ya barabara engineer Joseph Mbugua, wagi wa mbeca ũndũ ũmwe na gũcenjia kwa mĩtaratara ĩmwe ya thirikari nĩkuo kũratũmĩte waki wa barabara ya kuma Maĩ Mahiũ kũhĩtũkĩra Rari gũthiĩ Gĩthũngũri ũrũgame, no rĩu nĩ ũkwanjĩrĩrio rĩngĩ. Menya wega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ twĩna ũritũ mũnini wa mbeca cia kũrĩha andũ, no nĩ tũgũthiĩ tũkĩunlockaga thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ tondũ nĩyo ya mbere ya thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, na tũramenya wega atĩ kũrĩa guothe kwĩna mathĩna ma land compensation andũ acio nĩ mekũrũmbũiyo, nao raia wema andũ aikari a matũra marĩa mahutĩtio nĩ maũndũ macio mathiĩ makĩroraga maũndũ marĩa mamahutĩtie kĩ administration, akorwo nĩ succession, nĩgetha magatiga gũikara gwakinyagĩra rĩrĩa mbia irarĩhanwo nĩguo mareyumĩria magatuĩka mũgũnda nĩ wa gukawe ũngĩ nĩ wa ũcũwe na ndũrĩ wagarũrwo nĩgetha ũke marĩtwa-inĩ mao. Barabara cia ũraihu wa kilomita 80 nĩcio cigwakwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari nĩguo kũhingũra matũũra marĩa mũingĩ ũtũire ũkayaga nĩ kũherithĩka na kũritũhĩrwo nĩ mĩthiĩre. Nĩ tũgũkorwo twĩna over 80 kilometers cia tarmac iria igũkorwo igĩthondekwo, na ũngĩthiĩ mwena wa Nyandũma already nĩmambĩrĩirie gwĩkĩra tarmac, na ĩno ĩngĩ kuma Kambũrũ gũthiĩ Gĩthũngũri is also ongoing, nĩ hĩndĩ maraita mahiga mathiĩte gwĩkĩra tarmac, na nĩ kuga atĩ ikiuga nĩ kũrĩkĩrĩra tũthiĩte nginya gũkinya Maĩ Mahiũ itũra ritũ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩhingũka na njĩra njega. Mũmbunge wa Rari Mbũrũ Kahangara akiuga thirikari nene nĩ ĩgwĩkĩra rami barabara iria cirĩ kĩrathi gĩa Kenha, nayo thirikari ya kaunti kũihũria na gũthondeka tũbarabara tũrĩa tũnyitithanĩtie matũũra kũringana na ũrĩa igaĩtwo. Through devolution mawĩra nĩ magayanirwo na already barabara iria ci cia kaunti nĩ identified. Mwĩhoko witũ nĩ atĩ kaunti marute wĩra wao na national government nayo ĩkorwo ĩkĩruta wĩra wao. National government already actually as we are talking barabara iria cirahutio nĩ rami thĩinĩ wa Rari tũgũtigaria probably about 20 kilometers iria cigũkorwo ci under the national government, the rest nĩ cia county. Koguo county ĩngĩruta wĩra wao na national government ĩtindĩka harĩa ĩratindĩka, itũra ritũ rĩgũkorwo rĩhingũkĩte na njĩra njega. Mũingĩ ũrĩtie mambe marĩmĩrwo na gũthikĩrwo marima marĩa maritũhĩtie mĩthiĩre gũkũ mbere ya mwene kandarathi acoketie macini ciake gwĩkĩra rami. Nĩ rũciũ tũthondekerwo bara ĩno tũrĩmĩrwo ĩburatanwo kuma haha nginya ha Kariũki tondũ nĩho ĩtigarĩire harĩa ha mũtitũ tũtihotaga kũgera nĩ tũhũragwo nĩ mĩkora, koguo rĩ tũngĩhoya twambe tũthondekerwo yothe ĩburatanwo na twĩkĩrĩrwo moramu ĩgĩkinya hĩndĩ ĩyo ya gũka gwĩkĩrwo rami. Ĩno rĩ tũtikoragwo twĩ comfortable tondũ tũkoragwo tũkĩgwa hĩndĩ ciothe, ona kũrĩa ona kuma haha kinya Sauri tondũ kiumĩte kuma haha Burandi ĩgathiĩ Sauri ĩgathiĩ kũndũ kũingĩ, no tũtikoragwo tũkiumĩria twĩna ũhoti wa bara ĩno, tũkoretwo tũgĩthĩna mũno bara-inĩ ĩno mũno, rĩu ona tũkiumĩria nyeni citũ tũthiaga tũkĩgũaga. Nĩ watho ũrĩa ũhinyĩrĩirio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno ya barabara akiuga thirikari nene nĩ ĩgũtigĩrĩra nĩ yahingũra matũũra mothe ma Rari. Tract Director General wa Kenha Engineer Ndung'u na contractor ũrĩa ũraka barabara ĩno moke mambe mathondekere andũ aya sections iria itekĩrĩtwo rami nĩgetha andũ mahote gũthiĩ mena thayũ, na kũrĩa gũgũkorwo no kwarahe gũtemwo mĩtaro ya maĩ, na nĩgetha mbura ĩngĩhĩtia ĩtumĩrĩre mweri-inĩ wa 10 aikari a matũra maya na mũgeri wothe wa barabara ĩno ndagatuĩka wa gũthĩnĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thank you Charles nĩ riboti ĩyo. Nake President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua mageneire igongona rĩa macindano ma nyĩmbo rĩrĩa rĩtabanĩtio thingira-inĩ wa Iregi wa Naikuru. Maya nĩ mambura ma 95 ma macindano ma nyĩmbo gũkũ bũrũri-inĩ, na toguo ũrona mbica-inĩ ciaku nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa macindano macio ma nyĩmbo marathiĩ na mbere mwena ũcio wa Naikuru, na President na munini wake nĩo ageni a gĩtĩo mwena ũcio. Riboti ĩyo na ingĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera rĩu ciehanda wega thaa 7 Inooro mĩaraho na njĩra ndikĩru. Ngatho mũno, ũthiĩ na mbere na kũgĩa na mũthenya mũrathime. Nĩanjaũrire mĩrigo ngĩrĩ mũikamba ingiugaga nĩ kamũtĩ ndingĩ.